nero shine roke muthenya wa mwambiririo ni muthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya university thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũri tukakembelia na kiugo kĩa Mwathani Ahibirania 11:8 kĩnothia mwena iji ni mubatie kuigua no Ahibirania 11:8 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ibrahimu nĩathĩkĩire rĩrĩa etirwo nĩ Ngai athiĩ bũrũri ũrĩa erĩirwo nĩakaheo ũtuĩke igai rĩake agĩkiumagara ona atekũmenya kũrĩa erekeire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ibrahimu nĩathĩkĩire rĩrĩa etirwo nĩ Ngai athiĩ bũrũri-inĩ ũrĩa erĩirwo nĩakaheo ũtuĩke igai rĩake agĩkiumagara ona atekũmenya kũrĩa erekeire. By faith Abraham, when he was called to go out in a place which he should after receiving for an inheritance obeyed, and he went out not knowing whither he went. Whither he went. Nikio kia Mwathani muthenya wa ũmũthĩ na ndinatongoria na kĩnothia ona mũtanageithania he kaũndũ nyonete arĩa twaragĩria nĩ tũragwa na ũgĩ tugate na gĩthũngũ kĩega. We are falling short of intellect nĩ ũndũ wa wathiĩ rĩngĩ kũrĩ mũhunjia tiga tukwarĩrio rĩngĩ ndathomete kũigana gũka kũrĩ ithua memerekia rĩngĩ nĩ tũthomete kũigana wathiĩ kũrĩ andũ arĩa kũrĩa mũtindaga na nyamũ ingĩ ciĩ gũkũ ng'enda-inĩ atĩ ũgeciria atĩ kũu nĩkuo ũgĩ ũmũthĩ nĩ kwenda kũmwĩra atĩ no nginyagia mwĩruta gũthoma we mwene to nginya kĩrathi kĩnothia nĩwona haha injini nĩ ũkũthoma haha tanengereria kĩnothia ibuku rĩrĩ rĩa mbere na arĩri nĩguo ũrĩa ũyũ ũguo ibuku rĩu rĩretwo atĩa ibuku rĩrĩ kamera nĩ rĩkũ aridi ibuku rĩrĩ rĩtagwo In the Footsteps of Mr. Katz. In the Footsteps of Mr. Katz. Nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũtumia mũĩ mũno wĩtagwo Michelle Wrong ũrĩa wandĩkĩte It's Our Time to Eat. It's Our Turn to Eat. Na ibuku rĩrĩ rĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ dictator wa Zaire wĩtagwo Mobutu Sese Seko Kuku Gwendu wa Zabanga. Ũguo nĩ kuga etagwo Joseph Desire. No dictators nĩ marĩ habit ya kwĩta marĩtwa manene. Etĩte Mobutu Sese Seko Kuku Gwendu wa Zabanga. Ũguo nĩ kuga Mobutu Sese Seko, the cock that climbs all the hens in Africa. Ũguo nĩ kuga atĩ jogoo nĩ jogoo ĩrĩa mera yothe nĩ yake Africa ngima. Ndera gĩkũno nginya mũthome nĩ mũkwĩruta mũnengere rĩu ndũgũkĩnogia nyũmba itũ no biacara ĩretha no probox na mĩgũnda thoma ndũgũkĩnogia andũ aitũ nawe rĩu rĩ ibuku rĩrĩ narĩo rĩ rĩandĩkĩtwo nĩ a psychologist sociologist ukoragwo America wĩtagwo Malcolm Gladwell, and he's also a seasoned speaker, motivational speaker. Harĩ ibuku rĩ handĩkĩte rĩtagwo The Tipping Point. Tipping point nĩ kuga nĩ harĩa rĩu tipping point nĩ kuga maũndũ marorete gũthũka gatũrũ ka ũgwati ũgĩũka kana gatũrũ ka maũndũ magĩũka gũthũka na korwo kiuga atĩrĩrĩ acorete mũguĩ wa kĩbiriti haha kũgwatia acorete mũguĩ na tondũ ngwĩciria twĩ haha nĩ tũkwaria rĩ tipping point yambagĩrĩria na mũguĩ kanyamũ gakorwo na kanini ũguo getagwo mũguĩ no gacine gĩthaka kĩgima tondũ ko nĩ rabuta rabuta ũyũ ũrona haha igũrũ rĩ ũyũ rĩ this can burn the entire bush, the entire forest. Koguo rĩ tipping point ya maũndũ magĩũka gũthũka matiambagĩrĩria na maũndũ manene na tondũ ndĩgwo wathoma Biblia rĩ mambagĩrĩria na rũrĩmĩ tipping point makĩria mũno agĩkwa hau nĩo mũrĩ the tipping point aya the tipping point oya rĩrĩ ake injini ona ake agĩthomera rĩandĩkĩtwo mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ nawe yandĩkĩtwo How Europe Underdeveloped Africa. Ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo no rĩandĩkĩtwo mũndũ wĩtwo Walter Rodney. Walter Rodney arĩ black activist waciarĩtwo bũrũri wĩtagwo Guyana. Aumĩte bũrũri ũmwe na mũthuri wĩtagwo Bob Collymore. Bob Collymore no mũmenye. Bob Collymore came from a country called Guyana in South Caribbean. Mũthuri ũyũ rĩ ahũrirwo oragirwo nĩ
athungu ngari yake ikiritwo bomu yahurire bomu Jamaica akihora tondu nietagia athungu indo iria ciothe maborete Africa akimeraga trade deals ya Africa gwise maundu mane mutuko tukeria mande hwaini no gatugete tugiatiriri Africa ri the trade between Africa and the West is skewed tutihotaga gukorwo tugika biacara uria kwagireire nako igatiriri gutire ndugo ya mundu muiru na mundu mweru tugikinya biacara tondu skills tutire na ta ciao tutire na machine ta ciao cia ku exploit resources na badiri tutire na kindu getagwo balance trade deals koguo ni gutuia matuiaga koguo makoiga Africa uri rone hana ri e underdeveloped no ngithia ha Kongori ugira engineer gutware mutwarithie ngari nginya na ha Eastern Congo DRC ni mugukora gutire mundu muiru urenja mahiga magoro mahiga mau menjagwo ni athungu Japanese Russian French American and Belgian maihoire kuma keja mahiga ma Trump aracoke muthenya ungera uga atia bara ya Rwanda na DRC ni kuminina no nginya anengerwo minerals iria roigire meka mathabu utonga uria wirungu rwa tiri rwa Democratic Republic of Congo ni $33 trillion. No iso ni pesa cigana? Rare earth minerals, yes. No iso ni pesa cigana? Toma trillion tuthi yake zillion. Adora matoi. Toma ciringi tuthiaga ngiri, toma ngiri tuthiaga milioni, toma milioni tuthiaga bilioni, toma bilioni tuthiaga trilioni, toma trilioni tuthiaga zillion. Zillion ithatu na nuthu. Iso ni pesa cingire nginya mugakua na mutigere njiarwa. No ni amarari utongo ucio. Ni athungu. Na tondu nuturaigua ni muraeta mau guku na freedom fighters he ibuku ritagwo The Britain's Gulag. Yes. Tothomanya muri ndigatuike ati ni ndaro Britain's Gulag yandikitwo ate hau The Brutal End of Empire in Kenya. Written by Caroline Elkins. Muhikio uri ni arwarire arikia kwandika ibuku riri andikire mabuku meri agisubmit thesis yake Harvard University ni arwarire ni ndo akudis ono ni bururi wake thutha wa exploit she was an American akiabagi tunyo visa ya guthiaga UK tondu ni oka anika ibuku riri mundu wothe wina mbeca injini ni mbeca igana ibuku riri gigina 500 mundu wothe wina 2,500 ungienda kumenya ni ate gwathire miaka 6 majeneti yatangathwo nginya riria Jomo Kenyatta oimire njera miaka iyo 6 mundu ngenda kumenya uria gwathiaga atakuthikiriria ateti aria meita ciana cia mau mikora athie agure ibuku riri riandikitwo ni muthungu wokire agithie kwa Nyunyiri by the way ni athite nginya Hanyuja aturaga tetu ehumbite ta cucu mukuru ena interpreter uria urorio ciuria akiandikaga koguo atumia aria akuru na athuri aria akuru matendaga kwaria ndeto cia mau na miuma ni mahotire kwariria mundu na niambite kuregwo atumia ni mabite kuregwo koguo etagwo Caroline Elkins na juga tiriri haha Britain's Gulag kiugo Gulag ni kiugo kia German kiugo concentration camps. Yes. Nolika concentration camps ina ndemekiragwo leu mutumia yugaga Britain's Gulag niki tondu na ithuo guku ri ni twekirirwo concentration camps barbed wire gikuyo gitu gia tondu icagi wa Putin na nyambo matiaumaga mutumia ahoyaga rutha athie akari menyeni gwake yani mutoritwo gicagi kimwe migondera yari yanyu ni mwamitigire atumia aria kuru marathikiriria na athuri no mamenye mwahoyaga muthungu rutha kana ngati ciake muthie mukari menyeni cianyu muthie mugatue nyeni mukamurugire twana mirimo ya kuharithia ciana na atumia kuharwo andu ni maharirwo muno tondu kwari very unhygienic na tugio kuri andu mareta andu mau na ninyenda kuga atiriri utanaita mau ndukanyitwo ni kirumi abomenya maundu maria magereirwo ni maitha manyu magitukinyia haria turi ari handu arume mahakuragwo ona to kwakurwo kengwire uria gwathiaga na mani maundu tangikenda kwaria ingenda tumari utuku kuga atiriri arumeri hekanya mutwekithagio mundu wa Murang'a no amenye ndiuire kwanyu no mogetaga hekanya mugwitu Murang'a getagwo gathuriaci ni ugakoma na ngara maguru makoyo makaigwo thutha wa matu koguo ri niki getigwo ki rira-ini ni report ithe tonganangu magathi magoka mageka uguo maria mahakuraga ngui ikiriki uguo ri muthuri ndari tawa na ndari na itinga atumia maharukagio matumbe mahiu njira yo ciari mundu acoke aite mau mutaneita uguo muraita ri na by the way tragedy kinothia yes none of our professors na atuiria thina university cito mandikire uria kwagereire Maina Kenyati ri tuge atiriri Professor Maina ni ageretie Maina Kenyati
no maina Kenya tene aremirwo ni riri ni gwikira uritu uria wikiritwo ni muthu ende kwa mutumia ni agurukire ni neke atumire agurukire no gamenyage uguo ngano iria heirwo ciegie brutal end of empire uria gwathiaga kuma 1952 to 1950 anyway emergency was never lifted adu mamenya uguo it was never formally lifted Jomo Kenyatta no ameliftire nayo mau iraturire terrorist organization ginya daika ya Kibaki koguo ni kuga atiriri andu aria mari guku mari agima 1952 majeneti yatangathwo ginya rire Kenyatta oimerire muro wa Muigai na vendera na gicuthi maundu maria mekikire Kenya ni agikuwa igana moragirwo mutumia uyu akiuga how many people died Kikuyus that were killed na gikuo kiahuragwo ni Maathai Jaluo na Maathai Jaluo na Baruya nio mandikitwo ta thigari ginya cia kuhita mau githaka mathie makinungagira na Maathai ni mandikirwo muno ni athungu tondu ni manungagira makinya kware massacre it was more than a massacre so how many it's gulag gikuyu gitu ri by 1945 gikuyu gitu kiari 1.5 million tugirwa ndongiri magana maigana milioni imwe na ngiri magana maigana bara yambiriria 52 ri ginya 1956 especially 1954 operation Anvil andu marutagwo guku Nairobi Hurumari kuragirwo andu a nyumba 350,000 rurire rwitũ rukihuka rugiuka ruthi anyway maundu ma timu tugukite kwa no maundu Straw Poison written by Mahmoud Mamdan yes na revolution ithe wa mayor wa New York heka mona karathurirwo kuria New York kama Kairoi kaumite Uganda no ni kama American baba wako we professor kuria Dar es Salaam University Kampala na Makerere University ni andikire ibuku ritagwo Straw Poison na arari horo wa thamaki eri muthamaki wa mbere witagwo ni akerite horo wa Milton Obote no arari major iguru rigie Mohammed Eid Amin Dada British itaga ni dictator gya na marito maingi muno itaga Eid Amin Dada, the conqueror of British Empire, the man who would marry the queen. No imagine nyeuthi ikiuga ni kuhikia queen urega kuhuruka igacoka na menya ndari itheruri o iria thungwana akimera mathondeke stretcher akimukuwa na ngongo agicoka video ikioyo ikinengerwo BBC itwarirwo the queen todoigaga I am the king of the Commonwealth and I will tell the queen to leave. No kogo ni ndikite horo wa ure gwathire hindi ya Idamin na akendiko horo wa Museveni maundu mani twaragia nawe tuko ure kurathie Uganda and I hope nitoko magweta one of these fine days twira ure kurathie no ifikuri riri rire to Straw Poison kana poison na gikuyu niki ni thumu wa kahora gikuyu gitu ri ni kenyu thumu siasa ha gikuyu ni arogirwo ungirona maundu maria mokite guthuka kuma Kibaki agiuka kuoya uthamaki wa keri 2008 goka guikuruka ginya haria turi maundu turona siasa ni ndie ndamona maundu turerwo kuria na injini andu ndie ndamona Straw Poison iraguga ati ni urokuyo siasa murariria mathiko-ini na kanitha kuu ni kuo murona gitumiro ndia muico ri kuri ithu tukoragwo thiini wo memerekia ri heka daitagwo Farid Zakaria yes uko mumemerekia ka mundu enda utuiria hanini kadero ne koretwo na tafarira thiini wa CNN yes na ibuku riri ni randikitwo ni New York Times as the best seller yes letwata Age of Revolutions Progress at Backlash from 1600 to the present okay ati nona hau twakinya bũrũri witũ wa Gĩkũyũ gũkũ ri Kenya ĩno ri gĩkũyũ gĩikarĩte mĩaka igana Kenya na tiwe ndĩroria mwena injini ni athikĩrĩria gĩkũyũ gitũ ri gĩikarĩte mĩaka igana Kenya na gĩokire ri first of all ni ũgũtiare bũrũri wetagwo Kenya bũrũri wetagwo Kenya wĩna mĩaka igana rĩa 6 the country called Kenya was created by the white man in 1920 gũtiarĩ mbere ya 1920 ri twetagwo British East Africa mbere ya 1900 twetagwo East African Protectorate mbere ya 1920 twetagwo British Protectorate mbere ĩyo ri twaikaraga atia gĩkũyũ gitũ kiestimatagwo ni anthropologists na andu aria historians gĩokire haria kĩrĩma kĩnene gĩa Kĩrĩnyaga na Murang'a 7,000 years ago uguo ni kuga 1326 niguo gĩkũyũ kĩa mbere gĩa setorire Murang'a
igicoka yuka kingirite riu ri ibuku rĩrĩa Farid Zakaria rĩkorwo rĩkĩaria ũhoro wa Age of Revolution no definitely to nĩ mũthũngũ rĩ akorwo akĩaria ũhoro wa the west ũrĩa the west yũkĩte kuma hĩndĩ ya French Dutch Revolution kuma French conquest gũka German conquest gũka Soviet conquest gũka Turkish conquest all the way nginya British conquest harĩa arĩkĩirie na rĩu rĩ nĩ akorwo akiuga American conquest rĩu twĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa America the strongest nation on earth today yes nĩ bũrũri ũrĩkũ America is the strongest koguo arari horo wa ũrĩa mabũrũri muitũ mokĩte no nĩ arari horo wa decline atĩ kĩrĩa gĩthũkagia an empire gĩtiumaga na nja an empire does not fall by external conquest gwitũ Mũrang'a na injini rĩ tũtingĩninwo nĩ andũ a Kiambu kana Nyĩrĩ nĩ ithuĩ tũgĩninaga koguo rĩ oigaga there will always rise up a fool in the empire who will drown the empire down gĩkũyũ gitũ rĩ tondũ no wega tũkĩo tũrarirĩtie mabuku maya rĩ kũrĩa tumĩte rĩrĩa twathuraga Akĩano rĩ rĩrĩa twathuraga Kĩbakĩ rĩ rĩrĩa twaragia siasa cia ũgima rĩ rĩrĩa twathiaga mathiko gũthikana tũkainũka Mũite athuri maragia gũcokanĩrĩria gĩkũyũ gĩothe gĩtikahũrwo kũrĩa tũrĩ rĩ andũ arĩa maragia ndũrĩrĩ rĩngĩ igatũtĩĩa Mĩrũ wa Kariũki rĩ you know him we know that great man from Naivasha rĩrĩa kwari atongoria gĩkũyũ-inĩ maragia ndũrĩrĩ rĩngĩ igatwĩtigĩra ndũrĩrĩ rĩngĩ igatwĩrirĩria ndũrĩrĩ rĩngĩ ikauga wow no no gĩkũma kwa mbere nginya tũgĩtonga tũgĩthondeka indo tũkĩgĩa mĩgũnda gũkũ na tũgĩcoka tũkiumagara nja ciana citũ igĩthiĩ gũthoma tau nĩ ũrĩ waria rais kũrĩa andũ maroiga Kalonzo Musyoka America ngwĩciria nĩ akwambĩrĩria gũcoka ũmũthĩ auma mahoya ndanahota gũthiĩ kũndũ kũingĩ tondũ gũtirĩ ikamba rĩ America rĩngĩ ũmũthĩ mũgĩkũyũ angĩthiĩ ona tani tondũ no hũragĩrwo thimũ nĩ agĩkũyũ ingĩthiĩ America ũmũthĩ nyandĩke na message atĩ nĩ ndĩragwa kuo nĩ niĩ ngeraga gũthiĩ kuri andu me Boston maranjetha kuri andu me kundu gwetirwo Washington kuri andu me New York kuri andu me Wisconsin kuri andu tondu rĩ gĩkũyũ gitũ nĩ kĩaumagarire acha ndego gũ nĩ ndwari nĩ wathukio nĩ ũrĩa warĩki ona tawe mwena injini mũgĩtangatha nĩ mũgũthiĩ America take ngwĩre gĩkũyũ gitũ na Ngai akĩrathima gĩgĩthereme nyũmba itũ nyũmba na niĩ ndiramũtogwa atĩ tondũ ndĩrenda kura cia nyuca nyũmba woi nyũmba itũ ikoragwo ĩtheremete na njĩra nene no twĩmenyerere atĩrĩrĩ Kikuyu Empire is at the tipping point ndũngĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkwĩra ũguo no niĩ nĩ ngũmwĩra ũguo atĩ mũthome na tondũ ndeto iria waihũra mararia kana mũtungatĩri wanyu kana kĩ nĩ wega mabuku maya mũgathoma mathaa marĩa ũkoragwo namo hetha ithaa rĩmwe mathaa merĩ ũgathoma ũkohĩga na o toguo twakiuga kiugo kĩu twagweta the tipping point harĩa Gĩkũyũ siasa iria twĩnacio mabuku maya mothe no ũkorwo muthuri ũyũ nĩ ngoretwo ndĩmũhete gĩtĩ gĩtagwo books and knowledge na nĩ gũcokagĩria ngatho maũndũ mara nĩ tũgũthoma take tuge atĩrĩrĩ nĩguo injini oerere tondũ no wa mabuku tũtirambĩrĩria kwaria nĩ gũcokagĩria ngatho mũno tondũ program ciothe thikagĩrĩria Kenya Gĩthũngũ Gĩthweri Gĩkũyũ gũtirĩ kwagĩa na program intellectual ĩrahota gũcapture andũ ũndũ nĩ andũ makomentĩkĩtie nĩ vice chancellor wa university ĩtagwo Kĩng'ang'a University consistaga program ithatũ kera yotuko Kimuri ino twina injini haha na nĩ kũrĩ ĩngĩ wekaga Sunday after Sunday utuko taira rari iro nyitĩrĩire no ranyitĩrĩire gĩtagwo Kĩng'ang'a no rĩu gĩtagwo Kĩrĩrĩmbĩ Kĩrĩrĩmbĩ no gĩtagwo Kĩng'ang'a nĩ twambĩrĩria it was 3 departments department ici thatũ rĩ books and knowledge no ani appointire ta the inaugural maiden dean wa mabuku na rĩu thiana kũrĩa getwo Dean of books no kogwa ona hena ndaumira ndakorira utehere nĩ kũreherwo nĩ andũ a Amazon ndĩretereire kogwa nĩ wega nĩ kũhe wĩra ũcio kĩrĩa wĩra ũcio ũtarĩ injini no mũcara ona ngari ndiaheirwo ndaheirwo wĩra mũnene ndĩritũ no ndiaheirwo nginya twambĩrĩria tabarĩa ona matagĩiganĩtie tondũ wa kaũndũ kamwe ndathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ kwĩna mũcayo mũnene mũno andũ nĩ ũndũ wa kwenda gũkumia ũrimũ na gũkĩga na mĩtheko tugakũngũĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ psychopath maũndũ matarĩ Gĩkũyũ kĩu mũgĩkũyũ ũcio ũyũ weragwo mũgĩkũrĩ ũyũ rĩ no ũcio na maũndũ macio no mokire tondũ Foiti gĩtũraga rĩ ũhoro wĩgiĩ ũgĩ Francis Injini geithia andũ ondũ gatirio gĩtambũrũkia maũndũ maingĩ no nginya ingĩkire ũguo tondũ ndĩna thĩna na tondũ mũthĩ tũtihota gũkorwo tũgĩka kĩbindi kĩu mũthenya ũmwe mũthĩ kĩa the global forum bica tũgaka kĩmwe kĩrĩa kĩngĩ ndakĩdecide reke mani mũtũngĩkire mũthenya ũmwe mũthĩ kũrĩa kĩrĩa ũtukũ no rĩu ũhoro wĩgiĩ global forum na nĩho twarĩ twete ũhoro wĩgiĩ global public
CNN na ni maundu maingi muno mathiaga thino ni twambite tukahitania nake nundu wa kuhura Trump no tugicoka no nundu wa ugi Francis Ijini macaria geria yes muthuri tu derito thegi muno ni nundu wa gukora na gwiciria no menyeirwo ni Ngai thank you na ningenaga ni nundu ipidi mwaga wa ipidi ya utuko na rimwe ndira inbox the Zaki Dramwira he's doing well especially when it comes to his Rori othe a Kimuri Inoro TV Rusine ndimere maritwa ndira cenjeje tagwo Ijini Francis Macaria wa Kamau ngoragwo nyumite metu 021 kuria Kandara itura ria Karimo na Keire nyambe ngeithi mami nari othe maratwirorera muri twetagwo Bethi Kiribai haria Ruiru umuthi ndiritu ndimukenu muno tondu ni ndauma haha ndatengera Kandara ngwiciria twi platform ine no ya Kimuri tondu mwana njita ringi he barabara tukoretwo tukiugiriria na mukandeithia muno mwena Michael Jenga ya tumitaga ya Makenji uthi kurutagwo Gatito Karima Mwaro Mukoe so kindu mbune igwitwo nigutumwo ni muthuri wetagwo Tony Warabi kana engineer Mwaura hote ekwambiria wira so nyiri andu a Kandara especially mwena ko na to Kandara na to mwena agwitu kwina barabara ta ithano tweto thino wa Kandara constituency twacokeria Ngai ngatho uguo ndi mundu mukenu tondu maundu ma mothe twanaria kiro twanarira at least gitiragwa matu mataraigwika ne ngatho kiro thiona tugutinda ukigeithania karibu no ne gajuge tiriri ifikuru wa thoma ria itagumia ri itagwo ahibirania ri ha kaundu kanini ngenda kuri gweta juge ifikuru riri ritagwo ahibirania niki na maya mange mothe metanitio na andu aria mandikaga na andu aria mandikagirwo ta rugirora ifikuru ya Akorintho ri riandikagirwo kanitha wambiririo in the city of Corinth na city yo ku ginya umuthe ugithie bururi wetagwo Turkey na Greece they share handu hau ri ni maina Asia mabuku ma mothe mandikitwo ri mwandiko ifikuru ri andikagira ifikuru ri Greece ndakire Paulo Paulo ni wandikaga the letters Paul's letters to the kuredo heka tutereka kuga na radio ni kuredo marezi ile tukoto ikirikaniro kana kuredo marezi ile tukoto ri andu Ngai ni ndaka undu toigite kuredo maragambirira andu radio makihunjagia na angi marahunjuria andu makinyita uru no ni tukoto turi ahunjia by the way the primary ni god muhunjia ni god matare mamenya I am an evangelist na ti wagwitua evangelist wa naruta ngoma sikauma umuthi dio wega kana ucio no hindi yo ne cioimaga ria muico ndakiri wathire guciuta ukihu eni twarire tutiakihingicirwo nada ni mutumia mukurumiru ngoma ri cikiona ni twahuna tukiiga mathagathe the armor of the Lord tukimiiga thi koguo ri ifukuru ria ahibirania ri no rio ifukuru ria riandikirwo ni Paulo kuri ruriri rwa ahibirania na ahibirania ni andu aria metikanitie na dini ya Uyahudi koguo nitakuga atiriri ni mundu andikagira andu akirima amandikagira kumera maundu mau aramera giai na mwihokoi na kwihoka by kwihoka Ibrahimu ni agiire naki no tonga na thayo koguo ri ona ithu marwa maria tuko ingenda kwandikira andu umuthi na nimo turandika turi atatu ri marwa maya primary ma uko tukiandikira agikuyu maundu maria tuko tukiaria umuthi ri ni marwa tamu mandikirwo Paulo akira no ngithoma Hibrania to ni chapter gwicira ta 11 kana kenda ri akoragwo akiuga atiriri mugiha kumenya kuria mumite ahibirania mwage kumenya ati Jesu ni aracenjirie witikio arareka nduriri cirianire na aria thure mugiha kumenya the Gentiles are no longer excluded ni mukagwa mathabu Ayahudi tondu Ayahudi moigaga atiriri andu aria matari aruithie ri okay matingiuka uthamaki-ini wa Ngai aria ahakure ri matingiuka uthamaki-ini wa Ngai atumia ri matingitungata until Jesus happened riu ri gikuyu gitu ri hari undu urekekana niko twathoma ibuku ri ritagwo the age of revolutions tondu maundu ni magarurukite maundu ni macenjetie tutingiikaria na tutingiiga na tutingitua ni ithu abata na tutingimena andu aria angi kana tuhunjie kumenana wakeri maundu maria mari maitu ri Paulo akiandikira ahibirania ri aramera muririkane maundu maria mari manyu ni tondu kugerera witikio ri ni mwamukirire maundu mari maitu gikuyu-ini matikariganire mamwe mamo gwikaga siasa mathiko-ini na kuganagiriria
yuma base tondu otoguo turaiga ria ndikoragwo ndina mweke ni turethaga mabuku ugathi ukoya turethaga nginya ciana set books twanathomera andu ira irekagwo na turauga ona Gen Z revolution ngiramerorire ngironia mabuku kuna muthenya tuka mabuku macio wone ciana kiria makoretwo magithomithio thini wa macukuru maitu imwe etagwo Parliament of Owls ati bunge ya dudu mabuku matiganite kinothia turoni na mathiko kwanyu na wa mbere we umite Kigumo we umite Kandara turiganetie yani bas kwanyu ne gwikitwo mathiko maigana ona na maundu meri nguririkana ndikihe ihe itathia one tutiathiaga hiki tondu ihe itire mutugo twagiragio two ni tweragwo order ihe itibatie guthii kuona cimba tondu cio ikuite mbogo no mbego yake mbego ya muoyo ora ciara itiathiaga kile kiatuma ibuku riri tu recommendera mwiko uri the turning point the tipping point ni ati ndiraririkana agikuyu kinothia magikungwira mururuma wa mundu aigitwo haria Kiimba andu magatinda muthenya mugima makirumana magicinuranaga nate gutuika ni nywe athamaki ati athamaki maraciarirwo mathiko-ini na kanitha-ini the tipping point ngeuria tiriri tau niguo nderaga njenga yo manjenga ona agithie kuria ri ni ona ko no mathiko mariku ni ndingikara njikarie ateti hau nginya thaa 11 makiaria ati njikarite hau uguo ondiroreire kinothia gwakinyire ri 2 3 ndigwiciria mugikuyu ni ariaga mathiko-ini tondu kwari horo wigie kumoni ni gucakaya na ndia ni agikeno riu ukeuria ati nikio tumurire uthiuga mathere ugi koguo aikuru kwina mutungatiri hiyo tari muthomu mwega kana ni muthomu ka ndarendari ituola ukire hau na no ri kuhunjiria ati unakora ugakora mundu noe gathagumia kamwe akahunjie niguo akenia atongoria aria me haha mbere na ni ndienda kwaria nja wa Gikuyu-ini tu ni ndithia kanitha ingi ni thiaga ofithi tondu na mufea tondu hi cukuru ya ndakihutitie ndahutitie ya mufea hati kinothia na wekwambiriria nanyu wari mathiko-ini macio na ndikwenda muno gutenderia no tu in generalities ungirora kwina trend ira kana mwena wa thirikari kana mwena wa mungethaniro wanyu wakorota mathiko ma riu na conversation ira yeho ni atiriri andu marondia atiriri okay mathiko ma mundu wa one term matigathio ni wa two term tuguo kurakirwo yani andu ma supportaga thirikari makwirwo ri thikai Kiimba kianyu inywe na inywe murahura thirikari ri mwakwirwo ri thikai mundu tondu wathie wiharirie kurumo omena oro yothe the tipping point yes edona do de tuci not tucerire na mathuku na kegwa ure murigo ucio na kieha ngwire atiriri gwitu Kigumo nigukoretwo na mathiko meri high profile mambere mari makomboki maitu nyina wa MP wa Embakasi North Gakuya makeri marari last week kuria turuturu kana Githima mathiko ma mheshimiwa mami wa mheshimiwa wale wa tene Kigumo itago Jamlick Kamau na njuge atiriri ngiambiriria nitho ni nyingi muno na nikieha kire kiratuma njuge Gikuyu gitu kirorete guthira na ndinaiga andu guthira ugikuyu witu ni guthira urathira cama witu mwago witu na ngogo ira yatuma tuheke gitio gitu ni guthira kirathira ni kuhikia turahukia ugima witu ati maundu maria tutekaga ni maru twambiririe gwika wana uria tutakiaga niguo twambiririe gukia ruriri witu ri rwakoragwo ri ati kwa rugama mugikuyu retwo Julius Kiano andu othe magakira kuma Mombatha guthie iria-ini na guku nginya Maathai ni kwa rugama mugikuyu retwo Stanley Emilio Mwai Kibaki ni arugama andu othe makainamirira nginya Aorenti mama tondu arikia kwaria no turihona kwarugamaga Gikuyu kiarugamaga ona mathiko-ini ta mau tondu magithiagwo ona Jomo Kenyatta no wakiri first high profile gugithikwo mathiko ta mau tondu na program ngucie ni ramionete turai nawe the other day ukiona mathiko ria makonductirwo ni PVA yani gukirugamwo guo the other iroreire uguo niguo yuge wow these are the chosen people giki nikio niguo ino nio rurire ruria rwagiriire umuthi uyu mathiko maria me guku Gikuyu-ini tumeme turahingurirwo na TV
andu maigireire cuba cia njohi metha-inĩ tondu megutheka na mitheko magwe makiuga inei ta inei thoni na mikora ta inei woi aya nio mwaganaga tondu thoni iria ciekuo kuonaga kuo niguthii nigukwira thoni iria cie gikuyu-ini nete riu tutuikite na githungu kiria gitagwo laughing stock. A community that was once viewed as an inspiration is now a laughing stock. Mundu wendete nta muiretu ari muthaka we ahitukaga akiyenyuraga arume makoya moko iguru makaruta ne meja umuthi ahitukaga arume makaine mekio gogo makenyua njohi ciao ni uria mware wa mundu ahurikire na nyama igeitika atheukire gikuyu gitu kihanite muiretu ucio weriragirio ni arume makoiga no mehothe nginya higo umuthi uyu ona kimira matingimira makimwirorera na ndoigo guo ni undu wa riri muthoni ni mwana witu mugikuyu aciaritwo gikuyu-ini na oimagarite agathi akarathimirwo Lamu agathurwo ta woman rep. Wanjiru wa Chege ni muiritu witu tumeta na kaitura rimu tumeta wodi imwe aciarirwo Kigumo akarererwo Kigumo agathomera Murang'a maito wa mbere wa yes agathurwo miaka 10 na agathukio 5 ni mwana witu ona agithie ore ciana icio cieriri ciroigiririe na ciana cia iritu dinapa kugwetera ri Kinyanjui tondu mundurume nie ndigwagira arume tha mangiugiririe tondu mundurume no wehuranire no kugiriria airetu eri na niyo airetu na nikurira nie ndaikarite hau mathiko mau maiyo Wanjiru augiririo ri to nie ndahotire kumurora wega ndaikarite thutha wake ona ngirora mbica icio ona ena hinya she almost broke down okire guikarira gite-ini maithori makenda guitika okite niki tondu mwena jamu akire murata is a family friend nyina wa Jamurikire was personal friend kuri nyina wa Wanjiru koguo Wanjiru uri ari ndota yake many times ndiria Wanjiru acegera onaga nyina wa Jamurikire amwitaga my daughter tondu akire mutumia muthomu she was a nurse the late koguo ni amwitaga my daughter na magiteithania campaign na Jamurikire 2013 na 2017 my daughter koguo ona ndokite ni undu wa Jamurikire pasi okite guthika nyina ni twani riu ingiuka kwanyu gucera to nginya ngwire inde Nyeri ni guka gucerera nyina wa Kanyugo tondu ni andugagira mukimo na mburi ndirabatara gukuhoya rutha ndi Nyeri. That is how deep it is. Riu ri tugiriria andu aya mathiko-ini tondu ni mara support Ruto tondu Wanjiru oigiririo tondu akoragwo campaign ya Ruto. Muthoni wa Marufu oigiririo tondu akoragwo campaign ya Ruto na wero iga atiriri ni no njage kuona maundu uria murona gikuyu gitu ri taru nie ndire mwena wa Ruto na ninge na mundu wina Ruto we mwena wa United Opposition nie ndire ona to United Opposition ndi mwena wa Matiang'i kwina difference okay to United Opposition ndakimura mwe hamwe ni njega no ndu tutigathie turi othe ire bere gakuona Matiang'i niguo turahoya na nitukugeria na njira ciothe tondu ucio no ungihota wira uria wi mbere you see ingiguthaitha na ngwire mundu othe wi Ruto-ini taru injini no kwa mwena wa Ruto no tutingirumana ndingimumena agiukari eri taru na ingigia kaundu na gatikugia ka uru injini okeri itangikite kirarumo ni mundu koguo ri mukwirwo akwirwo they must take charge taru kirora ri uria ndonire mathiko-ini mau ri script yari nyandike kwa na ndweri ya thirikari mundu wetirwo minister wa trade Lee Kinyanjui who is a personal friend wa Jamlik. Number 2 kwari na Wanjiru ni mubunge uthukitio witu script yo kari she was beaten it was there the script was there no mundu mene hoda kwera riri ni yariririe na akiuga ni muona ona mungigiriria ri arugamire akiuga atiriri andu aitu na mungigiriria ri no nginya muthikiririe aruga te diatha tutiekaga uguo na nie ndire kura cia nyutirenda tutiekaga uguo mureka bururi ni ufataraga mundu to ucio baba wanyu ngirugamira nyukwa na ciana ndikwenda manua mukire guku kana ndimuigate he stood up no haria ndaikarite ri heka mundu na ndirageria gugetha by the way mundu ukunjira getagwo ni kumuhe 10,000 muthi mwethe bica icio heka mundu gaikarite thutha wakwa na shati na tai kamundu gaikarite uguo no ecirie ni kagima muno no ecirie kagima rita muno na nguhumbu gatire mutumia tondu oko ni kare mutumia botike oko ni kare mutumia na ciana ciao makihikitio ni kirimu kinene muno tondu riri mundu arugama uguo ri mundu arugama uguo ku karauga atiriri mundu agweta kaundu ga thirikari tondu ni ngire ni kurakwo indo cia thirikari kuria Kigumo na akiuga haria irakwo oigo akiuga atiriri thio gakue no menya mundu ungira mundu tari Kinyanjui thio gakue ri na wikaranitie na heshimiwa by the way wikaranitie na MP aikaranitie na MP ha MP mana mundu tocio tiwe wigi ukorwa akuite akirio ni igunyi
Derito na ndina maraka no kuwa buga atiriri nitho ni nyingi muno na gikuyu gitu mundu othe roigiriria ndu ri kuria muingini no ureke maugiririe tondu kuri andu ari haya arafu ri siasa icu cia cika ri riu andu makiambia gukuhiriria hindi ya brigade ino ya let me be honest andu aria makirie mwakio wa irumi ri muno ni Ngogoyo MP wa Kajiado North na Methu senator na turari na Keira nigukiheana ngeithi cia kuria turatindire ira acio nio makirie mwaki andu yangi makioerera nginya kurumana gucoka guka mirevi ndio kuria onariri ondikwendaga ona tukiria ngwenda kuga atiriri teke kuria muri Agikuyu muge na debate muge niguo kwagireka atiguo ketuke kuri we na Francis Injini ona makanitha tariu ri niiri ndithia kanitha itare wa witikio tondu nia no ungania matoho nuguo kwa rugo mange kugethera matoho guku kwanja you are right nie ndimo fithie no kuria no ingiuma hau ne thiaga Catholic niki tondu cukuru iria ndagereire ri ni twena mufia na ndi arata aiganona no ucio ni witikio wakwa uria na mundu netikitie uria kwetikia tarau ni ngithie kanitha ri ni njiraga moderator wetagwo Kangatha mune arokire guku Runda kamwera akajana kugeithia andu kamwera acha fuana niki tondu njukire kumatha moyo tondu nandi na mathina ma ona wanyona haha tugithekithia haha turona maundu maitu imwe tucoka tugaikara thi na kindu kiega mwira akandiragera tu maundu hana no koguo ona rire mundu cio arathie thiini wa metha-ini ya mwathani arathie kumatha moyo tugucenjia atia maundu maya makuga atiriri tau ni nyonaga kanitha wa ikenjeri tohoro kanitha wa PCA SG ni gukinyaga na ni no gukinya ta haha akandikira marwa presbyteries ucia kindu 70 na kindu kuma headquarter unugo murogamo witu kwa undu uyu uri bururi-ini tau tohoro ikwa na bara na muno katakatine ga athuri BCMF ni baenda kwa murwo ciaba cia athuri ndikwa kiriga kwa tiriri ugutungata ngai uriku ngai hihi wa muno kana muno ni kugia na mandiko tau na gwakinya siasa-ini cia kuhiriria ni wonaga ni mandikaga marwa ona ngucio na mufia iske na ari angi yes ni hato gucokia tuge atiriri gitio kia ngai na kamutungatiri uyu ri ndakahunjie tau ni nyonaga moyaga karaini kanini na ni tarahunjia akihanyukaga ndio kana wanyita kuhanyuka kwa tiri ni ta na ihenya na tarahunjia akenie andu aria me haha tukora njira mwoyo nire tugucoka ugu ungirora establishment ya makanitha either kan mufea kana kanitha witu wa firie kana kanitha wa gwiciria kwanyu ni CK muno kwanyu kana hidi yes ni kurora mundu ona kuria giathi ne kwaga guthie kanitha kuria metha kuria giathi tondu wa waganu uria ekite kiumia-ini kiu nire tugucokia makanitha na ngai witu gikoyo-ini thegi muno muthu witu Derito witaje mafuku maya ri hebu kuri mutukoreire ireiga ati ni twari na mutugo witu ate ni twari na mutugo witu eni ta Agikuyu twari na mutugo na no gukinya a Kristiano nao ni mari na mitugo yao kana maundu maria magaidaga witikio wao ni nderirwo Catholic yes na twiciana ungikinyire kanitha ukihoyo waba guikara nja ndukageri ona hanini ku disrupt andu meciria mao matuike disrupted mae kwanira ngai wao ungiokire na iratu cira sound wathia na mithece maundu mau monanagia morals auga cia mikenge cia mikenge ati kinye we mwenyewe tweritwo kira nirona nirahitiria andu aya niramaruta wega-ini kana uthio-ini wa ngai uramahugia nake niramahugi umuthi ri to mikenye ni twa make sure ni twokarete na tukagera haria mbere to draw attention nyambe ni comment dikiri kodu zaki ekuga ni agenia muno ni gukorwa ati mwena wa opposition na ni arahota gu point out mahitia tondu wira wa generation ino edai congratulations bwana Zak ni gukorwo wi deputy secretary general wa Jubilee ni kiama giothe kiranyitirira mundu mwithi ni ndikona bitika ukihura na riria ukuona ati
maundu maria twatuite magitio otoya muthundi tukwa yuro ukuga ohoro wa andu aitu even andu prominent magitutiga niho turona kiwanja gia guthii gutukurana tugacoka tugeita itungati na mau tukariganirwa ati mau acio niyo maithe maitu ni mari na unduire wao tukariganirwa ati aciari acio tondu muciari wa ithe wa muciari wa Jamureki ucio ni muciari utahota kwirwo ati miaka yake ni ahururire wiyathi ni akiti miaka uguo ni arwagira wiyathi angiukira akore drama iria mureka aririkane mutugo uria oi na mukire kumuthika no amure cyari muno na mwere mucoke muci aige kabethike acoke kinya ati mwana uramwitaga maitu niwe muraugiriria ni undu wa maoni tofauti uria we utoe kana kinya uguo rauga we niguo maheni tondu mwaria maeragwo ni irebeini na agikonwa heo platform kiru kia mbere tufati uko tugifocus tuka kumuni kumiriria aria matigitwo na mundu wothe ndi haria twakinye tukiana ati murengo ndukanoke ati toguo tariu weri we mwana wa thirikari to ndi mwana wa thirikari we wa UDA ndi wa UDA godamu kiuria gakwa kiuma riri jambo kwa bere na mata wako na ni ona damenya ni nake bere ya muno bere andu aingi hau no kona na utawira guka ndio yugo ari mwandiko wa guku ayo yes ti radio ni ti radio Rockard is a separate yeah so you ni nete chamara gitoka the kajira tiri ni employment number yako na ya bere no tuge atiriri igikoni twakinya tuga atiriri mundu wa mwana wa thirikari akuithia mundu ri ni athikwo ni andu a thirikari mwana wa mung'ethaniro ri akuithia mundu ri ni athikwo ni andu a mwana wa mung'ethaniro uria kwira kwa ati mundu athikwo ni andu ake na gutu gikinya hau mundu gutwa ndeitwa ihura ri no tukinya hau no turorete no gutikandirwo no ni uria twagite mitugo na ni uria atongoria itu morite njira magakirwo ni aciari aitu tondu angikorwo wajire kugatiriri gutwikite ati haro cia mathiko niguo turithia gukuronera atongoria aitu ate mwaria mwega goga cia leadership kaithanaga riria kiimba kiharia gia aciari aitu matari no cuke andu maroire bururi uyu niho mundu uria urathie kuga ati nigetha one makiria nyama hwaini ari discuss no ndigakiririe no taru sata ndaigwa gatiriri so ikyo guku ngende no tugatito kibagweta tuna guku ngende ine gatiriri ngani ari no ngani uria atindikire ngania ni akimutindikire gitajira tiriri amutindikire ni time eriko idedicate gukuri uri okuite o time iria iharia na muhunjia na wareke tukaningĩho hunjia awa njuria teketoke kuri muhunjia uyu tuga ukahoka good entertained ukeuria tiriri icio nicio tukugaga morals ni ithirite twekio gwei ngaragu ya biari riria yatonyire thiine wa Mugikuyu na kinya bihutie Mugikuyu muno to twaria uthiomi rwa Mugikuyu tutigario ukari horo ngaragu ya biari wari horo wa greed ukoro ti wagi ni ukoroku riria gukinyire ni twathie kanitha wacenjia verse wajia kuhunjia kihunjo kirafiti uyu wi haha nigetha kiondo kiimbaimbe o ngaya siasa ati tutigite ngai wi atauga by the way tuuga miena yothe mwena thirikari mwena opposition no menye gutire muhunji wa thirikari na opposition na twari horo wa hunjia no hindi wanyonie tondu wa thirikari ri ukamenya umuthi injini aragia cia ruto na no kwena kandumiriri ukajia kuga ati ona nituonete project nima no ko ciho nima zero no platform yo wahuthira ri tiyo yuma ya kuga niturakirwo nyumba ugacoka ukona nituona mundu gwitwari gathina batoni yake ukajia kuga ha no ngai gututeithia tuhinyireirio ni tuhinyireirio teke gure kigo giki gake ndikigirire no iguru kende muigirire mathiko meri mekikite no tiga utiro ndiko gwetaritwa ahunjia niyo makirie mwaki yes na nigukwira na ahunjia ni aratakwa njugire ndi muhunjia wa mbere na mundu ikiwa ndi muhunjia ndihenenetie mbere ya ngai I have preached the hell so hot the congregant felt the heat ogo ndafatara kuga gutinda ngicokera reke ngwire ahunjia ri ni marakia miaki ya kuhurithania andu na mareka atiriri makoya verse tariu he mathiko marahunjirio kundu na Kenya benjuge ti Murang'a no ni Gikuyu-ini
mathiko marahunjio na nikuga ni tako hihi ni Nyandarua kana Nyeri no ndamutiga mwiciria ndauga na mukumenya 10 counties ici citu muhunjia kinyita Biblia na tondu mokitwo muno ni andu muregani mungethaniro ri uyu turi nie mokari na mundu aroragia nene yake munene wakwa matiangi ndaragia wana na ndarumanaga na ndahuthagira mathiko gucinurana ire kirikaniro agithoma ibuku ria Hagai Nehemaya ndio ni ari cigana ire agithoma Nehemaya tondu aragi uhoro wa ruthingo auga atiriri ruthingo rwa Ayahudi ruria rwairigite Jerusalem ni ruirigure agicoka akiorota mundu wa mungethaniro waikarite hau akiuga nawe Nehemaya riu ni amwita Nehemaya na nirathikiriria nawe Nehemaya wale mathiko macio I was watching the other amwira nawe Nehemaya na nimuhunjia we Nehemaya we riu ona ni ehera pulpit kwanyu ni kwega ndeheraga pulpit ndigu auma pulpit yoka na microphone amukuhiriria okamwika uu we Nehemaya we Ngai ni agukuhuthira gwaka ruthingo rwa Isiraeli ruria rugoithitio ni Tobia Sanbalati na magui mau mangi kijokeri magui mau mangi tondu athoma kirikani ati ruthingo manyururirio maigwa ruthingo ni rurakwo ri manyururagia atiriri ruthingo rwanyu muraka ri ona rungikigwithio ni mbwe itiguo kirikani rukiuga etagwo atwana kiugo ni kiuga mbwe ucio ugire atiriri we Nehemaya ruthingo niwe utumitwo ni Ngai urwake niguo Sanbalati na Tobia na aciangi na magui mau mangi magaconoka agicoka ikendikiriria atiriri point yo uyu ni mundu riri mundu ena kanjo na kyo jugira ngamuro ndakura nguciria ndakinya ndamba ndarekania na thene rio agakia muru ndu warikania na thene tukona maundu maingi tajira atiriri mundu wetu uigiririki dana cenjia tondu dana cenjia mundu uyu ukire one moyo ni uri wakora andu aingi thiko ici marauga ti Ngai twatigire ni makanitha twatigire ati kwi mundu raikara thi ageka ithabu akona handu hathie thukio ngoro reke mathire mwathani gwakwa nyumba kana menja twagia nake na andu aingi generation ino itu especially ino ya millennial tondu kurio generation ino muno ina rwecirio tondu ithuĩ he mũthingi ũrĩa twathĩrĩirwo naguo ndakwĩra ithuĩ twathĩrĩirwo atĩrĩrĩ ũngĩakinyire kanitha ta Katholiki andũ makĩhoya waikaraga nja kinya marĩkie kũhoya atĩ ũngĩathire nĩ iratũ iranegena andũ na ndwĩrĩtwo nĩ mũndũ nĩwonaga nĩ ũru andũ madisrupt moro cicio twekĩrirwo rĩ thaa ici nĩ tũrona ũngĩthiĩ kanitha ũtuĩke megũthiĩ andũ maheo platform mahuhanĩrie kũu reke wetere platform ya siasa ũgagĩthiĩ harĩ mwena ũrĩa ũkwendaga ahunjia nĩo matutete ni reke na ndiguconoka ngiuga uguo na ti kanitha wa Katholiki ti wa PCA ti wa Protestant ni makanitha mothe na njira iriku ni urathi ugakora atiriri kinya wa PCA umuthi ni ekwaria no rucio ningi he mungi mwega makoretwo kwina iwaru njuru thiini wa makanitha mau mothe across the board makinyite ati ndari ungiareciria areyuria tondu ni ndoka hwaini kanitha utanathira ndainokia ki na nikitake guria mundu gitwo Ndiritu na ndikora kugweta tajina niki kigituma Sunday yathirite gukihuranwo wega biu na no abenjwe twakondemire uhoro ucio wa kuhurana o kure mbere ya imire the following Sunday the same church egetikiria andu o kou toka kwanyu twako kwa hurano kinya bururi gwatuika kinya kwi andu magitko matete mio yao indio zimwe na botoni yake gethi mahuragwo kana makihuraga uria kwari no the following Sunday o kanithoro ucio bat branch iri kwa host andu acio mategwiciria atiriri ikungiuma maundu ma niki kingitwariria maundu mau ni njuite ne makanitha mekaga atiriri korwo ni tene kungie kiwe bitikio kugie na statement ya bakanitha mothe marute ndumiriri kuma hau ni twahinga ateti guthii kanitha-ini whether you are the president whether you are the deputy president mukageta asirika na woka ri nduga expectaga ni urihiago platform warie no ri uri batingitikira niki riria manyonire makimenyaga ndina taito ya muhezimi wari mathina makanitha mambagia hau wambagia kwirwo kwa ni turabangire tukugura uniform hau ciana cia Sunday ikaiga atiriri ni turathia ngatu akuna
ugacoka ningi muhunjia keruga gatiriri na next month niguo kwina pastors day yakwa ukanyona kanitha imwe ukero maundu ta 10 matuhuhu na no mega ni makanitha no riu ri maundu mo meka atia niki thaicioithie to ni pastors day ni pastor wajita muthenya wake ingio microphone njari uria ngwenda ri ndegwithikiriria uria ndauga kana kinya nda hunjuria meciria macirika mekwanjia kuga toko injini ni akanjukira na ngiri 20 uguo ri kinya ingiruga manjuge vyokero de mathabahu-ini njugi nyumuhana magui for example ko yokero de siasa ndesi de platform ini muhunje ndangioka kuorogora ciugo icio no kiugo ta nguire kigiumate ya kanitha-ini ka mundu mwamure assume ona ikorwo no kwandika ri heu twiragwo atiriri ati kuki ni kwahingiririo ke arogi amagui ni revelation yes ati no twaiguru riero taru ungithikire merire koretwo ikiario ni platform cia wana siasa ri mama fiu maneo microphone ni andiga muhunjia acoka kuoya microphone yake yakuga ukira itoe mahoya ma muthia already andu ni mathukirio kihunjio kia giothe muhunjia kuhunjitie aikarite hau na agokira na ndetu ikario muno cia miene othe uria oti acio mahana wajinga acio ngi makauga tu ndio ni tumia ira maitu ndi akiuga ati angi irio iraheanwo ni thirikari imuraheo irogetwo mutigaciara tuhi musiari na ndanahe alternative kiuga tiriri aria platform ni akanitha na kai akariwa tiriri ndakime ati ni to ndima mwanyu ri ni gukimurehere bebe na nyama tondu ici muce na mboco ri muta waga gucia tuhi ukariwa tiriri ni ati mundu muhutu ngaragu ndihoyagwo horo okay ona angikorwo no miario warie ri atetimena platform njega muno taru ira mucemanio wa ira ri wa president na wa opposition omiena eri dina uma ni muronire mundu wothe ima ja ni arekire na ri yake na ja na andu aria mari kanitha-ini ri ngwiciria ona matirakinyaga 1/8 ya andu aria marakorire na ja niki gingituma wage kuhe acirika kanya mahoe tondu ni amenya ni wetereirwo ja maundu mau kwaragiria kanitha-ini ri na hano wacemania na andu turonaga othe magitwonia mbica uria micemanio yao ina andu 100,000 andu aya na kanitha-ini yuma na andu 500 ri niki gituma uthi uthukie mioyo ya andu ngera hujia ona inyumukiriro mwiciana ni kwari na mutugo witu wa agikuyu gikuyu gitiari uhoro wa bitika ni twahete atigaire aitu gitio na ni twahete kigongona kia Ngai gitio ni nyumu atuma generation yuge ati tikanitha ti Ngai twatigire ni kanitha mutanamba kuga andu moge kanitha abai mwiyurie maroka tumaheke proposal ni wona tanarikia ri ndatugaga kanitha ni mwiri wa Jesu Kristo mwiri umwe ati igiuma kanitha ni muhiki na ke Jesu ni muhikania kana kuga ni mwiri umwe ri kanitha ni mwiri wa mwathani ni mwiri umwe ri ni ati tufati guthie tondu ino yuma debate tu aithani tugucoka tuthie maundu magi ithari ringi wa mbere jenga ni muhunjia kuongera ndimwiraga ni ngohwo kara ndiriga gukwirwa ati miaka yakwa nikirite au tuka mutungatiri ngirwa ati njoke kuria nduraga no ndwikire elda tajatirire kinothia tukirikia ri kuni mugikuyu twera mabuku maya ri tondu na mwihoko andu itu ni mekuigua kuria mariri mainukie kiirare ritu ria mbere ria tungatirire the tipping point ati how little things can make a big difference. Yes, very interesting. Small habits. Small habits, yes. Like a good at it to nadera gweda ni man kush. Ati gutire kindu kiuru takwaga ethics. Ahujia aigene ciothe hakiri-ini. Okay. Ogo ni gwa ucio ni bishop. Na ni umwe wao. Ni kindu ni bishop. Tathoma rege no coke na ugurumo ri uge niwe. O ni bishop, ona ndwe ti maheni. O ni bishop man kush. Gutire kindu kiuru kana ndiga ko ni ndathoma cia kwarite ethomo ndi no ko ni ndethomera manikucia ndika atiriri gutire kindu kiuru takauga ethics koma ahujia aingĩ nĩ cionje hakiri-ini ko gutinie ndi kuri andu hi maranyona ta ndirahura andu amwe reke gwira atiriri kiroko giki turaria haha kia mweri kenda ri twina injini nawe ri kuri ahujia maratwirorera ega muno fio afilie agathoreki a baptist a anglican a peva kuri athomaga kuri gwi gwakwa na kanitha ingi charismatic siri andu agima muno ni kuri andu maratwirorera ega muno na mafatha by the way horo wa mabuku ri mafatha mako mathomete
father akoragwo thomete miaka mugwanja philosophy, sociology, history, archaeology and doctrines of religion, canon law. Mafadha maingi ona ni mawakiri na makoma thomete kindu gitagwo canon law, canon ni watho, commandments. Koguo ri tukiaria horo wa githomo ri ni kuria hujia madokta. Yes. Turaria umuthi. Doctor mathomete. Ona makiri. Very nice. Ni kuri mahujia mawakiri na ni kuri mahujia architect. Unaona Bishop Oginde? Bishop Oginde ule wa Sitam. Na ngora Sitam mutikajuragie ndemiendaire kene ya mutumia wakwa ni kwathomaga. Na no kwenda mwiria tore twana twakwa tondu ndikwenda kundu turahuyukirwo. Uguo no gudingenda. Njira cia kurithuire negene. Ni ni thuire negene na ndingenda manegenerwo tondu mukumahuyukira. Ndaregire. Riu ri muthuri ucio ni architect. Trained in the University of Nairobi. Uria weho Kalisto Odede is a trained engineer from the University of Nairobi. Kogo dai gatiriri ahuje matigatuoye ku gatiriri ni oru. Ona tariu ri muhujia watu hujeirie mathiko maja muliki wali hauna ndahujire wetagwo Jeremiah Ngumo. Doctor is a well trained learned man. Jeremiah Ngumo no rali moderator wa ACCNS. Ndera kugatiriri kogo ahuje matikona turoya kanya gaka kugati kanithaini gutire na ugi no ona kuri mathomete mabuku maturaria I am sure Ngumo no ginya kone athomete Bridget Gulag ni mubu natau father Paul Mathenge. Yes athomithagia Catholic University. Yes kogo turoiga atiriri ni kuri elements cie thiini wanyu atungatiri muranengera kanya gwakinya ni magongona maria marokwa ni ateti mukareka ngoma ciao cieyumirie andu-ini handu ha gucokaniriria pastor ahujia kihujio biased kogo message ya umuthikiroko ni kuri ahujia kuri ateti na kuri athikiriria aria moka ku wa mbere ni ahujia itutoniega na niyo matutithige kumatha muoyo ri na ne mahotohoragiria ngoro citu rira cia hiuha mande tu Saturday ri tumere atiriri ahujia oyai muro uria munetwo oyai kirikaniro kiria muhetwo na muoe wendo uria Ngai ekirite thiini wanyu muhunjiria andu nyitithaniai andu tigai kuona ateti kama ria bata rutoka kanitha tiga kuona kari Ngai tiga kuona ithuĩ tuoka opposition kari ithuĩ Ngai ona korwo hiyo ra support opposition we muhujia kuma opposition ino kume president hari maundu maria matareka wega eri amukiria president na amukiria opposition hari maundu maria mareka mega eri maria mo maruta mahia tuika ateniwe arbiter nona metagwo neutral umpire ucoke mere na maya mothe ndirameka thiini wa rito ria Ngai na ria mwana na kogu kuria hujia ri hujia i Ngai hujia i wendo hujia i unity. Number 2 mundu ni wa microphone ni ambia kurumana mathiko ini witie get it off uthio menyite no mwire muheshimiwa Zack asante sana ni ugo igabo ikarethi ndoya na kara na tondu ni ukugiririo ni andu ri makwenda kuigwa irumire mera na mwanjugiriria ni iria eko ni akuhuritwo ndunga niguo turi gatiriri ithu tukuhuritwo oko ni ukuhuritwo wetu turaria nawe wethi ukari indo icio ciaku wenda ko ibada wito turari horo wa muhunjia mwega oya microphone kwambia kurumanwo umenyite naguo ko ugi atiriri Zack karathi Zack icigo icio ni njuru ikarathi niiri mutikajugiririe tene ndatunyang'ania wira ndiraruta ndihetwo ni inyui nie nyamuritwo ni Ngai ta murekio wake na koro Ngai haha agereka ugo direct ahujia take control na nione kiatu majugi uguo heke uria oria injini na ningu gucokeria tondu ni acokia half. Let me answer you the other half. Mwire urehagwo thainya ukaigwo hau ukarutwo barafu muhujia ukareho no akinya thainya muhujia ri na igongona ria kerim ginya thaa ithano muhujia akoerera thaa ithano actually ukoerera thaa ithano speech akoya thaa ithano ahujia aige ega 20 minutes or 30 akahujia 20 minutes agacoka akoya programu ageta nyamu iria citagwo tributes ukaimuge tutata tushushu aniko na ki ukaimurute muhujia ahuthira from 10 to 12 yes niguo marikia mitha na maundu mothe nera andu riu ri Zack kinuthia to guku ni kwanyu kigumuri nyita microphone ino oi ageni ere mokire ri riu umanyiti Zack akanyita microphone na ndirehuthira nie tondu ndirikire muthure kuma thaa thita turiruma na nginya thaa kenda thaa thita yothe thaa mugwanja yothe thaa inyanya muingi wa Ngai uri okuria 3 hours of insults no muhujia hujiria mathaa ithaa riri mwire wi hare no riorota ndiri no nuge mugia guthaka no ambie kuruta kihera inyuiri muingi uri wothe wi kuria ri utindite onogete ri macuhu ni mambiriria muhujia hujiria dakika 20 muteti arumana mathaa matatu which is 60 times 3 dakika igana ria 80 wajiko ginya cocuma uguikarite ogithikiriria mwathani tondu kurumanirwo ri atiko coga tondu kurumanirwo ri ni atuika heated up riu na nio either side either arenda kuigwa ruto
kana ndaenda kuigua opposition kana ndaenda kuigua UDA kana ndaenda kuigua Jubilee ni mumuthukirie so ta mwana maundu maingi koguo ni message ya ateti message ya andu aria maroka mathiko wewe woka kurumana niki tika vogitigiro gihagira githeri wewe woka mathiko handu uke uthike ura wathie ri woka kurumana koguo na wateti Ngai ni aramona mutigecire gutikoragwo Ngai uguo mathakaga na Ngai ri wewe woka kurumana mateti ati tondu we muteti ri mana ukareo ni igunyu ngio na nige tena tugekora kwanyu kuga kodio gutikwetwo weciragia no kwenda gukuagwo one nginya kwanyu ukaigua hau ha neighbor ni harakuire muraka kagira kwanyu niguo ngindire horo cyo tuikiriire aroma 12 kamari ga 10 aroma 12 10 aroiga atarere endanagai mundu na uria ungi ta andu anyi na umwe na muheanage giteo mundu na uria ungi niguo ni ndikuongerera ni twamwira tondu ona ithu turi gatagati-ini kanyu na twakiona maundu ithu no nginya tukama kari mwena wa thirikari kari mwena wa mungethaniro reke tuheane giteo ira hari makanitha na ningi ona hari na ndatumirwo riri sorry ndatumirwo riri heka ndetagwo Ken wa Muthithi ni andumira mbica ya mundu ria wera andu magakue koguo ni ndakena muno na ni ngumwetha guo tumenyere tugikana tukirie tondu riri ucio wera andu magakue ri botika ni guruga mahali tukamuikiria na mabuku macio no makore kuri ungi makora ora nie ona andikani andikia mabuku macio ni andimoe twamba tukirie tukicokera kahinda tare harani guo tuke state of the nation ni maundu mariku meho ta uhoro wigi CDF wekuo uhoro wigi thurano uhoro wigi maundu matiganite macio matukorwo tukiaria kahinda gatari haraya ningi ono horo wigi Azimio te ona ikuo ni maundu mariku marathie na mbere twina Zaki Kinuthia niwe deputy secretary general wake makia Jubilee na ningi Francis Ijini machari mathori wa maundu mage utiti tukikiria Fuluri no guthakara urathakara ritwa ni ndagitari George Waciuri na twina gikeno Optiven twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitegera town kana mukawa wa GMC kuria Gitegera na to uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kunu akama prohoma ku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu kugura eka 5 eka 10 1/4 1/2 na buhure tagwo Great Oasis na nyuki riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 300 na ni wega ugo uracita ni spinal injury kana back injury generally tungiwa na tamu huthu back injury ni to ni ugukora hindi iria murwaru kana mundu age na injury ya spine ni ukora ringi ihindi ni riaunika ihindi riaunika ri tuferegesho tumwe twaferegesho gatwathi twathesha spinal cord iyo ni direct spinal cord Muraiko waku murekeria Samirwa ni mwago akanjira nikihandire guku wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwe na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa ikamundu karangia utatoka nie ndukanahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema mariwe man ndori kwatae kwenda ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Eni riu tugicokereria hari maundu mara marageithia na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya maundu macio ni tukwendaga uhoro ucio twarie tondu maundu macio twaga kumwira hena mundu wa Kenya muno akinjira ati ndimuhe maacha acha mafuku matiheanagwo ku mundu arathi akagura ona matire goro wathi ukagura ibuku kwa mara ibura nona ni mandike na thutha o ibuku taru na thutha taru thutha akaba riu ndembe cigana riu gulags rehero na thutha ono ni mbe cigana ochiri kikiri na magana mata ino ni kilo imwe na nuthu ya nyama kana chupa cigana cia whisky icio tioe
ndo abibi ndo atia kuburio wa nikikatuma nyende kuhibogea thene kanga withike ndo ria yumaga ni tio 2750 tauta riri ria the slow poison maundu macio tuthie na mbere atiriri kaundu kamwe karekikire ni ati mihaka ni ora mihaka ni ora ona kuru CDF ni rakindirirwo ni igoti ria gucokia cira riko na kurerirwo ni tondu twina icigo 290 tunaita constituencies ko tugathurana status quo uria kuhana no iguke karorwo formula thutha kindu miaka thutha wa githurano ri wa kuru gwatumirwo na uingi koguo tugakorwo turona icigo ota icio cia bunge no hihi andu amwe matunywo itwaro kuria kwina uingi na ndeciragia no tare conversation ifati ukorwo ikuo to niguririkana BBI tukiaria muno muthuri nginya uria urakirikia maini kiu kianyu uciari okuo kioni okaga na maandiko guku manene muno anga turaheo mbeca ici na ici no itho wange na kiugiririo muno no riu ni twerekera guthiathia oro ringi ati riu mihaka eno ri no tuka proposals ere gucia proposal ere rokaniriri ni kugayanwo uingi wa bia uingi wa bia kuringana na uingi wa andu ni eta one man one vote one shilling kana wakota gwitu ri kuroro gutwike ni uthaya ni mukuroine na tetu kugwa kiru guthia atia kono gutunyo constituency imwe ireho taroiru gutire no anyita no eyo ti conversation dirona ikidominate uhoro wegie maundu mara marathi na mbere uyo ni undu mwe na ndabandika kau gakeri performance ya shukuru cito ugakora maita maingi ni twage atauta county mo garora ngona irageire ngiri igiri guku gitaro-ini giki giothe tukiuga no ithu aingi ugakora gatagati-ini ka ciana 47,000 tono go chithoma ha wa ministry nuthu ni ithu twena na mugiciana na matiangi ni ngenda uthie woe statistics cia kuria those two counties kuria gethi guce ni Nyamira na conversations citaicio ri universities citu ijini tutitro igatiriri universities citu ri iroya ciana cigana ni cigana counties maratumira ta universities citu tariri as a resource tau no nyende kuigua wa matangi akiaria na Jomo Kenyatta University mwarimu Kahiga ndimuone acerete Dedan Kimathi University wa iguru ngamona kuria kwanyu Kang'ata ndimuone ni athiite kurora niki angihuthira kuma Murang'a University as a resource kwagiria uthii wa nambere wa county niki conversations ni ndiraciona thino wa kirema thengi muno muthuri gutwende ritu wamba wa uhoro wa boundaries review ndiraigwa conversation iyo ona ndikona to kumigwa tondu kinya obviously thirikari igiuka ri ni jaji horo wa thirikari ri yari na 5 point agenda ya twitaga better na gwiciria boundary review ndari umwe wayo although it's a constitutional requirement riu nayo ya marigane alternative leadership ri nao mambite kuiga sofa matina agenda ni kwamba kuruta president magacoka marehe agenda thutha-ini badao akinothia niguo maruga akinothia ni agwithitora maruga matina agenda unless atuhe agenda so agenda igoka thutha niguo maruga na bacoka ndiri mundu mwitwo nini Marara sasa ni imwe arorio te uti agenda ligathia kuri tokio uti na agenda araiga no uguo yes nini kuingatariga president niyo agenda ya bururi iwe ngine igoka thutha no riri wewe gwatiriri nature abhors nini no vacuum ati ru mweri we nana ri togwa gwetaga githomo mweri bado twatigaria mieri igana 17 months mweri we nana tuo tweka githurano ni tuge ni kwathi na kwenda kwao ni ainuka no antamu mweri wa kenda githomo gitikarugama tondu ni athie uguo thandi tamu ri ni tukenda solution ya githomo kiu kina thina rire mundu angikwira ati na agenda ri ati ni goka ri wari gwatiriri break yo makamba mamehure break kana magacoka makamba hure break tuthondeke ajira kana ugathia atia njuge atiriri
ni boundary review dina thina nayo ikike kana gwikika mundu gwitwo Nderitu na Zack ni ona ile bibia yokite ndamihuraga ni tondu one twene maundu meri tutie tuiguanira kana one man one vote kana ni geographical kana ni tondu wathi na gukuno thista ni ri maugaga atiriri turore uhoro wa size ya 1 kilometer 1 kilometer exactly na ithu tugaga atiriri tarugo kana iruri andu constituency imwe ikuite ta constituency ithatu tutie twaiguana ningi siasa na interest mundu gwitwo Nderitu nyumite Murang'a kwi oguo turaiga kwi constituency igukari turirikane boundary review he constituency imwe igoka kunyitithanio cininwo taru Murang'a twari ithano-ini ria constituency igiri Mathioya na Kangima nikio tamiendaga deka ithabu no toguo deka ona twathie Nyeri kwi igiri cianyuaga mai ni ndoete karisi kaicio kiangirora mauti Kenya ino akio ciari ithatu ni tondu siasa kiru kia ben interest twambe tuyo guo na god siasa ini nigetha either ni ndeithike kana ruriri rwitu kana andu aitu kana gwakwa ni interest ni ndeka ithaburia boundary review no ri ndeka ithabu haria ikungunira nie ikuguna ni ndita mundu wa kirima na makirinya mbie gwitu mucii riria ndathimire ngirora boundary icio ciothe koru andu mangiokire guteithio ni boundary review thino mauti Kenya ni ndonaga o Meru peke yake isi ingi ciothe believe you me ciegithi na cie Nyanza tondu ni kuri ona thino wa twari horo population iyo ri ni kuri population yaga gukira ithu tuga tu andu aingi by the way tutire andu aingi gutwe ni kuri tunyaganyagite kila mahali taru Nyandarua kaunti ya Nyandarua ina andu anini ona gukira guguo so ni for me ri tutagiamba tuiguane one man one vote taru ruiro ni ngwitikania na wati mubunge wa ruiro kwa gisafu arasafu andu ngiri magana mothe ri ni abati guthautha agamatandatu no ru gwakinya kana rwesabu no ru gwakinya ati kwi aria marauga atiriri tore 1 kilometer ugithina gukumo yare ri na guku northern Kenya ri county imwe ni ukoraga ni ta Central Region county imwe ru mugikiwa kore kilometer ri au gukora mena constituency nyingi muno ati wathi bunge ni kuhutukia biru ingififa mugi kuyuri kana mundu akirima ri na vote ikitaragwo ri ugakoraga kuria North Eastern ni maruta vote nyingi muno no representation ya mena bunge andu ama represent ri voters ri ni anini muno taru Garissa jigua uko na 10,000 voters what about Kadara ukoragwo na 105 registered voters ugicoka ugati tondu ku Garissa mena geographical onene neri koyo abunge eriri ira mariza mubunge omweri arirugamagirira voters ta 5,000 na nikyo mugutura mu complain agatirire magathirikari ati mundu wa North Eastern wona mwana ni araheo basari ya 100,000 tondu riri andu aya mubunge akiheo milioni 200 waruiru akirugamira andu 500 ri uria wa Garissa wa 10,000 no andu 100 no milioni 200 uguo ena ciana nini muno ira depend nake agaira basari yo percentage yo urakora mwana umwe ni ayo 100,000 iba gwitu 5,000 ni twambe tuiguanire atiri conversation hiyo is it one man one vote kana no geography otherwise kithaisi atetikiria kihori thaisi atetiri mundu wothe ararora ta Nderitu guo woria twatigia ki twatigia 17 man kauka kwa constituency ri nene wega muno ndaigo ule ugari kauka kwa constituencies na delimitation of boundaries one ni weka wega nukwamba gwitikira no wahuraga BBI wega biyo mundu wothe wahuraga BBI a supportire Ruto 2022 ndio ino ni ndahuri BBI na support Ruto nikio ndoiga ati ndenda gukurehe kahora I'm a statistician ni njeragia na mathabu na facts mundu wothe wahurire BBI acokire guthura Ruto 2022 na matiahuraga BBI tondu yari na wonje na nigu explain haria itari na wonje wambe ndagweta niwe wonje wambe ugo ni ngihura ndagweta 290 constituencies yes na ndaraga gwitu Murang'a na nigu kwira first of all that was a lie nigu kwira nikikira tumagwire ni uguo andu aria mathurire Ruto mahurire BBI tondu nimerirwo ni Ruto mamehure na Ruto ri ahuranaga na BBI ni undu wa riri 2010 tukihitukia gatiba gaka turaririria athire mwena wa gatiba kau niguo ajoini makanitha maria macokire kumutua president na ndahuraga gatiba ga 2010 tondu kari koru ethaga political mileage ya political presidency 2013 koguo Ruto ndahuranire na gatiba gaka karatwatha tondu kari koru
ona ni etikirira kiuga ni kega 80%. Akiuga 20% ino natigara ri niwe gutuma ndikahure. He has always been conning his way out na kuhingica andu na maheni tondu arenda handu ekwirugamia. Riu ri ndiritu ugithoma article 89 ya constitution ya Kenya yugite bururi wa Kenya uri athagwo ni constituency 290. There shall be electoral constituencies capped at 290. Ndunginyihia na ndungiongerera. The formula that will base this will be population demographics. Ugo niko katiba koigete constituencies 290 cia name oguo niki cia name 290 tondu wa population tuguka tugikara thi tondu katiba katiugite mothe ri riu ndira ukira BBI tondu secretariat ya BBI ikoyo gitona wona gikinyuma kura kigumo kana gikindu arora kindu araga rimwe gikandakaria ni uria mareka nitikirwireire miaka mingi na ndiri ndakonde mwena wa kwiyenda hihi muthenya mwene ngakira njuge ni ngurira twana twakwa gireki ona mekwo uru ngire no ndingikihota tondu ni mbugu ni ugo ngikara thi ngiuga atiriri constituency ici tu na itoitie thira ri na itiongererwo hau niho kionio kagira itiongererwo ri tugwika ata nyumba itu na turaigwa ni population tugikara thi anda Uhuru Kenyatta tucemanitie nyumba ina haha mahutini ti State House kundu twarukire kiroko mutitu kanyumba gakoro handu githa ni ukoi toikara thi ri indo icio cikiandikwa haria tukiuga tutingeni na mathioya toguo auga na which is good. I agree with him. Tutingeni na mathioya na tutikoni na kangima tutikoni na mukurwe-ini tutikoni na tetu na tutikoni na othaya tutikoni na ndaragwa tutikoni na constituency ile ciari yagwo gikuyu-ini tugwika atia na twi haha munene akiuga atiri Uhuru irangena gutiri uthamaki wa mwera uria mukunjira tugwika thondekai na akiuma tugitigwo tugicira Kagwanja ni ari kuhe uhoro ucio twacira twigire atiriri we can amend the constitution niguo tuhonokie icirathira teturi tondu toigire every constituency should have 120,000 people tungithio guo ri ruiro igukona constituency ithano no twathie 120 niki tondu iria nini muno ni tetu tondu iginya ward ithatu na ina andu 121 koguo tukiuga karia kanini muno niko tukuhuthira kiria giothe kirakiria iguru ri oguo riu na no tutamuranie meri tukiuga kiharu has more than that koguo kiharu ni akuriba gwaturwo Kandara ndiakinyitie gwatuka tondu yatigetie andu ngiri 30 no tungihotira gutaha andu gatanga niguo tuke tumekire Kandara ina ward ni thatu kana mugwanja 6 wards igiongereirwo kamwe ni tukumenya tura rugongo na tuigeteitwo Githumu constituency Kandara constituency twabanga maundu mau mothe ri tuke munene after 4 weeks 1 month tugitwarira munene tukimwira atiriri niguo BBI ino ndikahure andu aitu kumaninira constituency ri tukuongerera formula ya kuga the least number of people iguko 120,000. Number 2 article 89 tumitwara referendum tondu tutingihotire gucenjeria bunge tugithie tugithaitha andu aitu na tukiambia kumariria na tukimera atiriri andu aria maratuhura ri metagwo Ruto 2019 2020 tondu Ruto niambiririe kurwa nayo ona karira iro ratuika president kuria kwao 2010 gatiba gakihitukio ni twairwo maiyo tondu riri Ruto mena Raila ri gatiba gagithondekwo ri mendaga bururi witu utuike parliamentary democracy na ithio nyumba nene ri twendaga presidential democracy tondu presidential democracy ni ya injini na mamu ao na ani na maitu turi aingi twaingia kwira ni tukuhotana gite gia president no twaitha tuthie bunge mathire magiatura Rift Valley uguo arauga horo ama magiatura na guku ruguru magikira tu constituency kundu kunini muno kundu kunini tu constituency tutari tutegi ukorwo twiho Rift Valley muno koguo tungiuga ni parliamentary democracy niyo etagwo gerrymandering niguo tweherio ndwena university gerrymandering ndangu ko Baringo na West Pokot gerrymandering ni kuga atiri mwehereria gacunje kanyu ni tore gerrymandering in short gikugite ni uria Moi ekire akioya kamotho urekire kamotho akihereria kamotho kuri endetwo niguo thuragwo iyo niyo gerrymander you have gerrymandered a region niguo uteithie mundu muna tukiuga atiri in summary tungigathie parliamentary democracy ati muto uri uritongoragia bururi ari thuragwo ni abunge nyumba itu ndigathana bururi uyu ndigathana tondu to constituency tu twakirietwo ni Ruto na Raila tutihire tugathana noguo niguo mekaga menda iko gitikana thana ringi through parliamentary democracy tugithie state kiria tugithie Naivasha hindo ndari university tugithie Adani Mwangi tugikuruka Naivasha tugikora Uhuru tugikora Ongeri tugikora andu maregano na hare makiuga twenda university muthie mwira imwana presidential democracy one man one vote mugi oguo
ithuĩ tũmenyaga hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ ũgĩ mũgĩitĩka tukiuma hau tukigwa Nairobi twahuhagia thigiriri ũguo thigiriri tukiambata bare no ya Naivasha tuke twire nyũmba itu tutigwĩtĩkĩra ũguo nĩguo twaumire mũtego-inĩ na utawe nĩ ndaumire kũnene nyũmba itu no gũthaka thakaga na niĩ tu mwana tari koguo ngĩrĩkia nĩ njuge atĩrĩrĩ ũrĩa twekĩte nĩguo ingĩenda twĩkere na nĩguo ingĩenda twĩkere conversation cia rĩrĩo rĩ gũtirĩ constituency ĩgathira tũngĩhũthĩra formula ĩrĩa twarĩ nayo in any case ni constituency ingĩ tũkũgĩa cia kĩhoto tondũ ithu tũiga minimum no 120 kwa mendo article article 89 tũngĩamend article 89 ya constitution ya Kenya one gũtirĩ constitution ĩgũthiĩ no nĩ gũkũgĩa constitution ingĩ 71 harĩ icio 71 rĩ nyũmba itũ yongagĩrĩrwo 23 gĩgũtũnye mwana na ndĩreke mwe second imwe thina wao maheo information iyo yothe ri ni mamirehire gwĩ public tondu one nie ndauga gĩtũmi kĩa atũmire ndimerege na ti horo Ruto kana kĩ Ruto twathi haha Bomas ri ria hingagĩrĩrio njari arũgamire kinya president hau akiuria ciuria uria meki no kumugĩrĩria mamugĩrĩria nĩ ndikanaga Amilio Thiambo makimura kachini gutire mundu wokirire kumucokeria ciuria icio kiuria ni riri Jisaki ni mwekire wega na ni mamwe ona kono twoyo guko no mwiri andu uguo no tukarwe mbecia to juge siasa ni interesting no mwathi mwahe ndeto icio ri mukire muita no ni to amuhenirie ekagwire abatike antiwe iji ni my brother mutumia waku angĩrũgama mbere ya mũhĩrĩga rĩgoja mutumia waku angĩrũgama mũhĩrĩga-inĩ wanyu rĩ ambie gũkũria mũtu ndetia no arehire ndetiana mutumia no mũndũ akahũrĩa nĩ utire wĩra cokanĩrai kũrĩa kwanyu county mũtwarithie ithano kuma governor kwanja mwena mwĩtagwo president wa ward no MC ucio wanyu nĩ ũrĩkũ tugucoke nĩtũkũrwo na ũhoro wa rĩrĩ tondũ kĩnothia wĩ gũkũ the national total ya grade ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩ niĩ marenda gũtongoria Gĩkũyũ kana marĩ maroria kĩũria gĩkĩ kĩnothia ndĩroria haha irĩ irarĩ ngiri 47 mĩrũ rĩ nĩ cigana marĩ nacio haha nĩ cigana marĩ nacio tondũ nĩnjũĩ mwena secretariat yanyu ĩkĩrĩ na maũndũ ma gĩthomo ma economy tondũ mũndũ wanjĩte no tũmĩra ndũngĩtũmĩra Kĩng'ang'a niĩ ndikuta wĩra ũcio thiĩ Kĩng'ang'a ĩbatiĩ kũreha na nyamũ ĩrĩa nĩ heritage heritage nĩ think tank D+ D na D- irarĩ ciana ngiri magana mana ma 34 232 nĩ cigana mwena cio gũkũ we ũrakayũrũrũka constituency yaku rai na hii cigana ukirumanaga mathiko we governor ũyũ rĩ ciaku nĩ cigana ruka hakĩrothia nĩ cigana haya ciana cio irarĩ na C+ rĩ itirarĩ nyingĩ C+ ikire nĩ ciana ngiri igana na inya ũngĩamba to ũguo nĩ kuona kĩndũ ngiri magana merĩ ma mĩrongo mũgwanja na kĩndũ ciana ciragĩire rĩ ũndũ ũramenya iretirie kothi ĩrĩkũ nĩ cigana irathire TVET nĩ cigana irathire vocational training conversation hiyo kuu ici cia kuragĩire irĩ ũgwĩka atĩa nacio nĩtio gwĩka nacio agĩkorwo o mwaka gũkũ kĩrĩ mũkorwo ta kĩndũ ngiri 24 ngiri 25 igĩaga irĩ ĩtake multiply icio kĩnothia na mĩaka 10 icio nĩ ciana cigana ciagĩire milioni 500,000 ici igĩaga D na D-. Andũ mũcoka kũmenya mathi yako wagũkorwo hihi nĩkĩo tũkĩũria tũragia tũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũthure andũ arĩa tũthura wagũkorwo hihi andũ mathuraga arĩa mahana tao no kĩũria wagũkorwo andũ mathuraga arĩa mahana tao nĩ nginyagia mweri 10 wenana 2027 gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo mbere yo rĩu kĩrĩa nĩ tondũ mũrameta mwagĩa ciana mũkameta njogu cioraga makũmbĩ mũkameta etiguo maharambĩ tairo tau kwĩna handũ ndĩretirwo atĩ ngathiĩ gũteithĩrĩria harĩ kũgayania kũndũ ndamera niĩ ndithi yako niĩ hothaga harĩa thiaga kũrĩithĩrio kĩroho tondũ ndirakĩenda gĩtĩ rĩu mwakĩnjĩta gwĩka atĩa wakorwo mũikaraga cia ndoo ona arĩa maũtongoragia makanitha-inĩ maikare cia ndoro mũtauga tũrathiĩ kwa nyũmba cia thahabu nĩkĩ gĩtũma inyuĩ mwenda gũikara wega gũkĩra mbũri iria mũtongoragia conversation ĩno nĩ tũkũmĩona kũrĩ andũ
hihi na magakorwo magita presidential candidates haha ri ningenda kuigua mundu akiurio guku muratongoria guku ri niwe ni icigana ire Kiambu niwe icigana ona githomo gitu kihana atia kunguka atia githi kiheo ciana nyingi gukira Kenyatta na Nairobi ci combined neti amureka. Can you imagine? TVET cianyu ri ciina equipment iria ciagirire taudonia na guku muna wa Rift Valley ciina equipment ije kama njoo ni kweli tukori horo wa githomo tugicokeria kahinda tari ha twambe twikirie tuna muthuri ti Francis Engine wa Macharia na ninge Zack Kinothia ajire no wakiri na ninge ni deputy secretary general na ndo kwira akinjira kana kiri agent wake makia UDA Asani yakuonira haha ni rigoro muthita muhumbitwo ngufi ni rigoro kwali wa thirikari informal tugicokeria kahinda gatari haraya na mabuku ne makwa ma muthie o mundu agure make tukire tugicokeria kahinda gatari haraya. Ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke eka yocio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina akamburi nyuma moto mahari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hari nacio digaru. Na ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tuteithĩtie muno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie kwamba kwandĩkwo ngĩcoka ngĩandĩkangwo ngĩkombora kamacini ngiga kawĩra gakwa na nginyanagia bau rĩu nginyĩtie. Ona toma mafuku hĩndĩ wengĩ nĩ tũgoka na mangĩ tũmwĩre ũgũthiĩ na tũkwenda kũrĩ mũgĩkũyũ ũratwĩrorera rĩ ũgĩe na karaibirarĩ gaku na kũrĩ ona mabuku mangĩ metagwo audio books ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũgekĩra ũgathiĩ ũgĩthikagĩrĩria kega mũno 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 tau kwĩna medical journals ikoragwo kuo uthiaga ũgĩigua nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mĩgeni nĩkĩ ũthiaga atĩa no kanyotoka mũno harĩ maũndũ macio. Kĩnuthia nĩguo tũkorwo tondũ twerekeire gũtigana nĩ gũcoka harĩa ndeka cigana ona ithano tũtwarie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩ nĩ mũĩ gavana nĩ CEO harĩa cio mũroka mũrareherwo nĩ ciama cia Zack na cia Engine rĩ tarai andũ acio mwambĩrĩrie gwetha mũndũ ta MD wakwa tũmwĩtaga coaches Wachira Waru ngũgweta Gĩkũyũ harĩa acio mũrareherwo rĩ tathi mwethe James Mwangi wa Equity tathi mwethe mũndũ wĩtagwo Agĩcaru
tathi mwethe andu metagwo Simon Gisharu Muriuki wa cooperative na kuria kungi tathi mukirie gwetha CEOs tondu iyo niyo yari intention ya gatiba devolving funds is a manager. Yes, as a manager. Kinuthia unatuka thukumo tondu onu nyuti te muri yega tondu no turona na nyua ndware murenda kurugamia ite ndu no turona na rimo tukatheka ukarigwa te mundu ucio kweri ona githungu ni kiarega kukomana kiora na kundu guku ni kubataraga document oragia na Dr. Irungu Akang'ata akenyonia the documents iria athomaga na mawatho magicenjagia na githaithaga mbuke kinde tu daikoro emwe tutanacokeria hari uhoro wigi CDF so dire na fata muno na MP no na fata umuthi to isolate governor governor ri kana mayor wa New York afati ukorwa ena ikiro iriko wa bereri gatiba ni very clear no ite igiri Kenya hari ite ithathatu cithuragwo mundu ena degree president and governor oguo tu na ni gatiba ko igite in its own wisdom gatiba ko ire ite ici oguo engineer kwira governor egi ukorwo ena degree na degree ne minimum koguo ndugi guthie kuri minimum wigi guthie kuri maximum degrees. Number 2 gitege president Uhuru na Ruto nio abere kuigirirwo gikiro kia degree tondu gatiba nguru ndekire na maundu mau president uria guka thutha wa Ruto egi ukorwo ena degree na ti imwe koguo ni wega wambie kurora aria maretha gitunu we na degree ikirite imwe ya gwathana bururi uyu niki gatumire governor ikirwo degree ni tondu gatiba ka designate county as a company ati besa iria irarehwo umenye ni contribution ya shareholders metagwo taxpayer besa ici citoragwo makaunti ni citu thirikari iko igatire gatiba konete atiriri niguo kugia kundu gwitagwo Murang'a na kuriunganagio besa kuria Eugene na Zack Kenya ngima gicunje kiria kaiguanwo gitumwo kuo gikamanagio ni CEO Chief Executive Officer arikoragwo na besa ciuma na guko iguru agairwo eke atia ti acihoranie agitumaga andu Dubai mathi makonera Blue Band icinagwo ni rio egatuika iria ti macihurithanie ati mero mathie na guko China makonera menyongorwe ikarangagwo na maguta marina ucio tugo irore wahetwo CEO wari besa ici ciarehwo ri na iria wonganagia ri ni ate cigika kindu gitagwo alleviation of poverty uria China yekira wonjoririe besa ici no areherwo no kurie na tondu we CEO ri wareherwo besa ni shareholders metagwo taxpayer ni marenda besa icio ci reinvestwo na cigie na dividends na create utonga igicigo kiu kiretwo Murang'a kuramata besa ici atia riu ri nikio kwendetwo kureho mundu na degree na andu aitu tigana uri gikuo kiramena githomo gutiri kindu gikuo giahete giteo ta githomo mwana ginya ni ahuthagirwo ginya na nguku so recommend gikuyu gitu ni giathurire githomo piu tariu ri hari kaundu ingienda kuga haha ira ndironire ira turari Nyandarua opposition na ndirariho na taumira Javini twambe jokeria andu a kanitha wa Good Shepherd ngatho kurahunjirwo ni mfather mwega muno Mumiru ndiarikana ritwa riake ageithike muno tauma kanitha wa Good Shepherd Catholic na mugeithike muno andu akuria Javini turakenire ni kuhostwo turauma hari aja Javini tauma hari aja Javini ri ni ndatukire very disappointed na kaundu kau nitu gwicen tugo igashia formally tondu gacagua ri ndagira andu magathura DCP kuma Kajura ginya president no murakire mucemanio ucio niguo tondu ri unity is purpose tutirenda kurwa tondu tarutani ri ni ndatwarita Matiang'i niguo Matiang'i ni akoretwo riri akirwo ni wega nyitanire riri na muraga ukamucemanio anyu muri nyukire no tuguthie tondu tugathi Nyandarua next week kuhingura wabici no riu ri ni kurigita unity is strength muingi wa kawaida uraiga atiriri nyitanai na riu kurenda maraiga atiriri inyuno nyu mutaroka tukiugathie thina tugikunja zati na turambiriria kuma thu tutirarwa no ni mahitia manene muno na niwe gasane tame ni ngakwira twacemania ni mahitia manene muno ukujira horo wa gavana ndenda gukwira Nyandarua atiriri thikiriria haria harokira thina haria thina gukorwo riho kiama kimwe gitingiwa nikio ati tugathura thuti twambirie kuhingica andu aitu thaici na thuti ati guku kiama ni kiriku githe ti kirengania githe MC mugathura u ngania AMP
kiamangania gutiri handu maraugire mundu uria gathurwo Gachagua mena senator Methu na riu nakemenya tukiri hamwe koguo ni gucuka gwata guteo ti kurwa turarwa Gachagua na Methu ri kuhingica andu a Nyandarua ri na kumera president ni DCP governor agakorwo DCP guku woman rep agakorwo DCP guku MP agakorwo DCP guku na woman na senator na MCA magakorwo mare DCP guku ri ni kirinde kia Ngai turate riu ni hindi twambiririe kumaikia irima tumathike tondu riri muturi arari haria ena kiama gake kia DP Matenyi arari haha ena kiama gake kia Jubilee Martha Karua riri eho akoragwo hau ena kiama gake kia PLP Kalonzo riri eho ena WPF WDF Wiper Democratic Forum kugo inso turiga atiriri ona nire no taru ni deputy secretary eko ni iruga riene murathie acha tugutire iruga riene muingi atakire wene tutire muingi wa mundu hau kugo ri kuri ithuiri turiga atiriri ndo na no magakorwo na andu murayo kamicemania yanyu niki nitugwika it is coming no turiga atiriri haria twanyitanira ri hagie na gitio kugo twire andu aitu atiriri governor agikorwo mwareherwo kiama ri no na taru ni era andu a Nyandarua matika magathura kiama ithe ndauga uguo na ni mundu ragitika Gachagua ni atika ni andu aria mekuria macinani amera magathura kiama ri muingi wa Ngai karimi witu na thina wake ri riu ni ariganirwo ni injini ya Zak wa mutiga kiama-ini na kiama giki karehe mikora ninge menya ni kiama gigathurwo kigumo ri Zak menya na maya Ngai menya ni kiama mugathura na ndi muito ndigothikuria mathanduku gukura ngatanjethe mbeca njuke negera mundu ria wina kiama kiu koguo utongoria wa county wa investigate I did to gatiriri andu metha mundu wina degree ni ya mbere wa keri mundu wina kindu gitagwo track record wari ko utanoka tondu renda gutiri ni ata wekire ku wari taru governor wa kundu gwetirwo Murang'ari akiri senator ari MP na ari lecturer wa university okay agioka oiga maundu mau ni modekaga ri ni megie gutwarithio na riri how do they relate with managing funds or wa manage billion takegoria wanengera muici waumite kamite agithurwo Kanjura agicoka agithurwo ati giti kingi agicoka etha governor gikuyu-ine gitu kana wathura mundu ati tondu ni muthaka kana tondu ni ararumana wamuna billion wamuna inyanya Murang'a kana wamuna inyanya Nyeri kana wamuna inyanya Meru wamwira atiriri injini billion ici inyanya ri riu niwe wina cio gikuyu gitu menya uri ugugiciarithia mbeca iti kwako iyo tondu wanengera muito uresa kienda kuwe kinyonge kenawe ngurehere giaku koguo mwerwo billion inyanya murwe mundu ucio kana nahutania nacio yes MP nake ana oversight besha tairia afatio kwa ku oversight guku trillion ciganona hani mundu uyu no MCA uyu uri no track record uyu uri oversightaga governor no uyu capabilities na kuratuika by 2032 mundu wothe we kiritie miaka 35 atidagathurwo gite kia MCA ati kiu mbeu njithe yugite ku ni kuwe kwa thafa ndu twekire athuri ngene iguru taudani thigithuri niguo tukorwo na tugitiri ha na andu ni makena muno horo ingi mafuku na twarekanira mundu wothe muiku uratwirorera kana mundu wothe uratwito kwina andu angi no mataragia ikuyu no ne moy thondeka karaibure gaku njue tukirikia nturiuga mafuku mari oho ugathiugo ukonanga maundu na matire ugo kijiji na ebe guteka undu CDF nayo ni rakindirirwo na irarithire mweri wetandatu na nirakirite muno hahu MPs tondu no rigotire akiuga ni akindira rira overturn itua ria high court niki kararakaragia mbuke kuherio CDF tugithie gutiria CDF ndengithira tondu bururi uyu katiba twathondekire ati mbunge na niguo kwagiriire niyo atuya mawatho na nako igoti ni ngiramieherie ni magira introduce reke na kingi na ritwa ringi kinya gigafiti uria marenda twakorwo twari horo wa governor na mbeca na kigina na governor tukiambiriria gatiba yo ka 2013 uti mundu amenyaga ati governor niwe mukui wa kiondo andu maigua ritwa senate makona ritwa ria America ndu maige kwana kwa na senate riu andu othe morire senate rita maicoka makiria raisi ati mwene kigina niwe governor although ni gwenda kuregana hanini muna Zak kuga ati mundu tonete billion inyanya ndagathurwo tondu tuga okay ni ngwiciria ni uria muthuri ndito arikiriria tondu mwana wa muthini no akure na ugi na rete mbeca icio na ni tuonete kinya itonga ci billion ya bado iria bururi uguo tutingiuga tukoragia riri tukoragia horo wa management tukoragia management good exactly I get that point now do you get
abunge ungenina giti gya CDF umuthi othe mangiurira mangicoka thukuru kinya matai digiri nigetha methe giti kya governor kaba mundu angihuthira miaka 2 amathe digiri no ndukamwe giti kai mbeca ci mahutanagia nacio ati they are the patron fururi oto wiri onoko ni kuri fund manager otomagwo ni bungeri no taito iyo ni taito no patron ni uria ugaga ri na abunge ingi mahuthagira cronies ao okay kuhuthira kuheo tenda gabarabara ungienda guthukia barabara ga kwikira rami tutu nini thie kwi mubunge na ni patron ngiuga atiriri wa matunya mbeca na niyo turu yao ya campaign na gwitongia taru mahuthirite basari uya campaign na ni mbeca cia Wanjiko no tondu mundu ni aheana o mbeca icio netwo agatwika ru ni aheo ngoga ati ni aheana basari yo kwagiria well no wega tutikomuna moko tondu gukiri mundu anayuka kinya karire icio cia mwana ngauga atiriri CDF ni hakwa as long as legislators MPs ni authority ya watho ndui matunya munyonyi na makire tondu kinya ya matari kinya senate ile matire kigina ri mauga atiriri ona one maheo kinini gya kurura bururi oneko twona senator akenda gutwika governor governor arikia miaka 10 akenda gutwika senator bu governor agithi senator ri ni hari ari uga atiriri ona ngaitano irio tondu ri ndakire kiria governor ni ona kire kana enda guthii ku iwaga nuke kurekita miaka 10 isa kiona tiriri handu angiuruka tondu ndingatwo ni watho ri na ndikinyite kikiro gya guthii president ri na ndasamirio tongorio uyu ri reke njoke senate ndahota gugathii kwagora watho tuigire senate magia na kigina wi ukorokure tu naguo watongoria ni muingi muno thu njuge atiri kuri obunge tuonete matumite mbeca icio cifirwo ground tukona mathukuru magarukite tukona githomo kiracenjia korwo mbeca icio no cirute wira na cioneke uria cieka ground ri Wanjiku kiria ndaga ni surface utongoria mwega ni nguga we tondu ni wera giti 2027 na endo ni 20 na zaki wega muno na nikio ona emwe no lega mung'ethaniro tarwa nake auga atiriri atongoria tume ground mabatie kwira andu atiriri thurai mutongoria uri tondu turenda kuma mutondo uyu ndumira tu mutondo-ini wa tongoria muru thii muthikiririe ku kwanyu no uramuhe ndeto cingimuteithia wetha no wakia makigo tondu turenda kurwa na thuti ni gwatwike ni atuhingicire uguo zaki ni kwenda kutukania na 100% whether ni UDA whether ni Jubilee whether ni DCP mundu ucio ni murona he kundu angimutwara muthikiririe no the moment wajia kuga ati kiama ni from nathary from MCA to president urenda kuga atiriri we bora wona mundu ni twamwe certificate kuria ri mutikanecirie no no ati ithi wangikonia kahuthira jazi to twaririe no to nomination uria guthiaga angioka na certificate yo whether ni muituri inyu mutikaneci micirie ringi mwiga cikiri cia nyukando mumenye inyu ni ndimwicireirie ni ndimuhete certificate inyu muhitukie tugwitura o haria turi ningi tukwikoya thirikari ningi tukugera group kandu angemige ni macoka mutitu ningi kugira thirikari yo tugwitura uguo ucio theki nikugwetete kaundu ga githomo ni tuketha hinda kiona macenjetikiria no tukaria maundu mangi na muthenya wa turoka no turioka na mabuku twakira andu conversation ya githomo ndiokaga oroige TVET cito oroige vocational training kana ile ya Dimeto University na the new knowledge ugirora taru mwana tagwo mathaka muno na rureta rwa Shumari ojoe ni uri arataige muno urakora mari thiini wa virtual schools tondu kuna kindu kiretwo kigeni a usable skill ni kugate tau ni ndenda go tau kanya mudeka ka data entry kudigitida gicoka guthoma horo igi computer science kana maundu ta macio miaka yakwa riu ni regete ya kunoga muno no uthome ga kothi ga undu specific urenda gwika ta data entry short yes the short course na ikikona free ona ici guko kinu tia ni tukugena conversation ya kugate okay urenda gutongoria andu mahana ate urenda gutongoria andu ogi kana urenda gutongoria andu maramenya maundu marema uroyu wigie grades idathoma ri niki itari roka ona inywe uri thiini wa githomo tutitwa muigua kinothia mukiuga ati tuna thina wa githomo thina itu hano korwo ni ithu thirikari-ini ri uhoro wa githomo tiga tundu andu marario kaundu kahuthu muno ati aga system na no aga riri kuhira ona ati tiona kuria kinothia muri at least mukaragia ndeto iko mwena ciana university to kwina andu rimwe marario ugatheka ni kuvatara ukoro either wina mwana kana mwana uwi ukiaria hihi ono horo wigie githomo ria kirarihwo kiuria giakwa
nĩ mũkũrehe conversation ya gĩthomo kĩnokia Kejuge for once kegurute meri tondu no weka nona nĩ ndathina nona mabuku maya utorokeirie haha na mundu wetirwo Injini waroga gutuhahurania mabuku maya ari tutingikorwo turi athomia mo na ngorwo uguo Injini oigire ni tuhuthagira matuko nawe gugakia twi studio tukiaria uhoro wa history ya bururi wa Kenya na thi njoke nyume thutha mundu mukigu. My political choices are determined by intellectualism. Ugo nigo ngenda gukwira andu ani ndana support governor president history yakwa yothe nie ni ngorwo na bata muno na mundu mugi tondu mundu mugi no wehota gucenjia itura Kibaki ndekire uguo ekire tondu ni twa mugi tutioe baba wa Kibaki ona tutioe bari yao Kibaki twa mugi ni ugi minister wa economic planning minister wa finance minister wa health vice president mundu wa bururi akiuga a man who had gone to school takegwita tiriri irari twikuria kanitha-ini wa Good Shepherd Catholic Church Jafi-ini ri Matiang'i yarugama ri na Matiang'i by the way ni philosophy of doctorate holder doctor yake ti ya gutheca ng'ombe cihuhuke thende DR ni mundu muthomu na agiuka guku ri aroimite World Bank ndirito ni andu igana maruta wira World Bank ni urika mukuri no hostete ha ukoragwo New York ucio ni mundu muhuthu nginya thia tego Dr. Waikwa yes ni mundu muhuthu acha mundu uthiete kuruta wira World Bank the fegi ya thi mundu arutire wira guku miaka 10 ikirikari na ni turoiga ekire o no uri aroigire atiriri ira mwanengera bururi uyu uri kwasa we ndauga mwanengera mwatunengera bururi uyu uri githomo ni ngagicokia haria twagitigite na andu andi matirire haga thukuru wa keri anake aria marahenio na mawira na kuri ari magathie kuragirwo Russia na Ukraine ati mathie kuruta wira wa computer magacoka gwikora bara-ini ri ningu macokia guku turuta wira nao turie arauga atiriri oko kwina ng'aragu ri turie nao ng'aragu wako kwina buthi ri turie nao ciana citu tucionage in short ndoiga atiriri thini wa United Opposition mundu wetirwo Injini toritwa no na tutiranderia andu ritwa United Opposition no turoiga atiriri gucenjia utongoria wa Ruto is a matter of urgency no tikucenjania na migoce haria andu aria maritereni haria ni marenda kumucenjia ri turahuthira maundu matatu ma determine no wa mbere ni kindu gitagwo skill set mundu ucio ri no Injini no skill set yake ni iriku oe atia athomeire ki aneka atia skill set number 2 track record riria wari na ofisi ri maundu maria wekire ungitugwetera mateithitie bururi witu kuma wathire ri ni mariku wa muico competence and suitability no wina bata no bururi kana no urenda guthie haria acenjie bururi kana angi marenda guthie gwika o uguo Ruto areka kwinoria kuiya kugaira arata aku na kuronezi tenda murenda guthie gwika uria kagai kana murenda guthie kugarurania maundu kirindi kia Ngai kiria na kinywe na kihake koguo ri tukeri maundu mau matatu ri niguo turageria kwira andu na nikithu tenda kwendia cia matha ici twina kiama gitu gitagwo Jubilee na nikirariruka na njira nene yes no turera andu atiriri ni ona ndi wa Jubilee ta deputy secretary general itagithii gwitu muranga ngere andu tugathura kuma president ithuti no ndaba kumera atiriri we have a presidential candidate na niwe uyu na ni ta Zak ngenda gitiga kigumuri ingenda gwika no tondu ndaneka no aya mundu renda ke uma ni na governor ri okay ariririe mungikamunengera nomination mumwire niwe ithu tukamune ticket riu ri tutiroka kwira andu ati he ithuti tuke batite na kuria iguru kendiki na kugatirire niguo engineer iki tondu riwe to matha makono mathira nijo ndigucoka haha nyumba itu no nyende kumucanura kaundu kamwe na ndimwire atiriri ni kuri mukami na muruti wa nyenje iria-ini ria Kamonjoku na mundu wanarumwo ni nyoka angiona karurigi ni kurugaga andu aria matuhingicire 2022 aria tucanukite ndagika ino yari miracle riu megarurite magatucokeria o rwimbo ruria thutha wa kumenya matingihota wira marenda guka riu gutwira guku gwako gwi kiama o uria twerirwo thuti ni kiama andu itu makigwa mutego ti kiama ni mundu thank you Injiri have a second what you can kwena kindu gitawa have a second no horo kuga no ega njuge ati o tugiuga horo wa ithomo candidate
wa UDA nake is a PhD holder tondaki wa Jubilee so twere-ini njega na njuge jokie ngatho muno rĩu mahanda thimũ na Kandara na nĩ ũndũ wa development iria president atureheire Kandara twina barabara ithano na ĩmwe itũ nĩ ĩmwe ya kũu mũciĩ na nĩ ngũtwara nini contractor site na wiki nĩ tũgwĩtana public participation tũgacokeria ngatho president na engineer Mwaura kana Tony Warabi nĩ gũtũririkana na kwenda gũtuta ndoro-inĩ coketie ngatho na ndagucokeria ngatho muno nawe Edwahega na gwĩcinirio mũthomi I'm still in school the MKU na ni njũĩ atĩ ngatiga gũthoma ndathi na kamũtirima tondũ the moment wathoma kinya kini course active thengiũ mũno ethikiria Inoro Kimũrĩ tacokia ngatho thengiũ mũno no githio ni Joshua asante sana thengiũ mũno Joshua tumana Zaki Kenothia newe deputy secretary general kĩama kĩa Jubilee wakiri na ningĩ mũthathaũri wa maũndũ macio ma siasa na Francis Ejini Macharia akina mũthathaũri na mũthomi muthenya wa umuthi twakirora horo ingi mabuku uyo na mari ungiko na moringi ni mutu twandikagira thomai to turatwika no nginge twika turi andu athomo na ate murore performance na horo wa guthoma kwa mundu hari gitikiria urenda gwathura kiama ciheria iciama atina mwihoko ni kugagia na debate kwanja ngucia tukwambiria na mwena wanyu tondu mwena wa thirikari nguciria wa inji ni moe ni ndagitari William Ruto gucia kwa twika ati ona nyuire mwiketa primary ta cia public tumone me hari marie tutuone candidate ni tukumuhe not iraisi murenda no to that debate iyo ni atuge no debate ya Matiang'i mutikanoke tondu akamuringa ta ngoitha ng'eni no wega ucio Danieli igere 21 niwe ugaruranagia mahinda na imera niwe utugagiria na akahagurania athamaki na noe muheani wa uge na umenya tucemania muthenya wa rucio kwa Edu Ngai no tabarira itu yake muri kumatha 3 nginya 5 tugithie na mbere uhoro igie uge turuigire na njega tugutuma tundugo na uge na mafuku no twakuria twerekeire na inywe mukoro mukirora maundu macio twagweta muikare mwena thayo na Ngai wa muoyo mutithie thayo nginya muthenya wa rucio mugena muthenya mwega.